no hau thutha ndina kindu around 3 months ndina ndari muthuru wakwa ni ageretie kwenda gukoma nani na thutha we nada ndina ndari ya kana gaka ngiciria nguoya kana gaka thie tukarogerwo inako tondu rakanyita kana ndikakue mugongo twaruga rũĩ nona togukua ithuothe na riu ndikumenyaga gikuonanie ndani no gukorwo ngikua riu iyo nio ndonete iri option iria njega muno akijira baba yangu shika mimi hapa narusha mimi makidole kwa masikio na ingine kwa mdomo na yeye lamba mimi kai kioria mwana ucio na kazi ni ucio wake online ndimuhuririe video call akioria mwana atiri baba akikufanya hivyo ulikuwa na nguo akimwira hapana yeye atoa mimi nguo no menye nie ndieciretie nginya kuria mwana kana ina nguo tondu ndaremirwo ni kumiriria nona ici nicio message riu ni warandikira mwana kiria arandikira mwana ithe ndrona ati wa nimeona tunyonyo twa black karibu hata nianguke na agekira tu emoji ekete utoreremia mwana darashoki ati kwa nini wewe unikataza nikushike boobs na vile mimi usikia poa ni kidara na tusitishwe Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media ngunyite ogeni guku studio cito cia Castro Media nie njetago Timo Castro na gwire agikorwo rerorera video ino na nduri ura subscribe gakohoya na gitio uhinye subscription button na ucoke uhinye notification bell negetha tuki upload video ugakorwo wi wa mbere na kuona umuthi twina mugeni wa mwanya muno guko studio cito ni mugeni na rugano rwa mwanya rugano no nyende uikare hau umuthikiririe atohe rugano rwake rugano roro ni rugutwika rwa gukomotivate rukuhe hinya ta ringi mundu ukuite ngoro hau ukorwo na gucokia ngoro yaku nigetha ukimenye ati muturire uyu ndukoragwo we very smooth uguo andu meciragia no nyende tumunyite ugeni guko kwa Castro Media tutanathie na mbere karibu sana guko kwa Castro Media no nyende were mwiroreri wetagwo atia na umete ko okay ndetagwo Peris Wangari wa Gikandi baba itu niwe wetagwo Gikandi na witu ni no Nairobi tuikara Nairobi tuciarirwo Nairobi no my dad aumite kundu gwitagwo Nyeri Mukuru-ini lucky you ate karete Nairobi no menye ithui twiragirwo maundu manene guka Nairobi kwari maundu manene muno tondu ithui witu ni kuraihu muno na Nairobi koguo tweriragiria andu acio no andu acio maikaraga Nairobi Nairobi ri he andu mokaga mundu acio ako na jawa Nairobi mundu agokaga ikara wiki igere kambereria kwaria Sheng ndiwe kana Sheng yo ni wacamanitie nayo guko Nairobi tondu we ukire wa guko Sheng ni tucamanitie nayo tondu tariu ona ndimwega at least ni njui Gikuyu no at least ni njui Gikuyu ndingiuga ndiui tondu ndira my sister utangihota kwaria Gikuyu niguaga no ndangeria so I'm just lucky ni ndi wa Nairobi Ndio kuna ngarerero Nairobi na ngamenya Gikuyu no ni kugia na interest undu wothe ithe to kugia na interest tondu na ithuĩ tuka kwirutira Gikuyu guku Nairobi gwiciria Nairobi ire andu ingi ni maragia Gikuyu compared to matauni macio mangi matari ma Gikuyu Nairobi kwina Gikuyu aingi muno koguo kaigwa andu makiaria Gikuyu nie ria mbere guka Nairobi ndarigagwo muna wanaongea Gikuyu Nairobi aje sasa tondu kuria tumite ithuĩ ona tutiaragia Gikuyu kiu ndoka ukimenyera guku Nairobi rimwe ni thiaga uguo ngabacia uthiaga uguo ngora ngarigwo wendaga ku ona ni ngeragia muno ati no warie Gikuyu uguo nginya mathaa meri nya no ukigeria na no acio metuaga ati ni woka Nairobi wiki igere ni wambirie ku unajuaga sijui nini machange kutuchocha kana uthie Mombasa hena aria mathiaga Mombasa wiki waga kana sanifu haya ni waciarwo Nairobi waciarwo uyu mwana wa kaigana wa grow atia wathomera ku tuthiete riu
Okay, ni ndaciarwo ndĩ mwana wa mbere harĩ baba witũ na mami witũ. Baba witũ etagwo Samuel Gikandi na mai mama etagwo Jane Wangari. Macemanirie mwena wa Bahati. My mom athomagira Shauri More Muslim Girls na my dad nake akoretwo akiuma icagi arĩ kamwana kanini ga kĩndũ around 17 years hau nĩguo alandire Nairobi na hau niho magĩcemanirie. Ngĩciarwo ndĩ first born. My mom agĩcoka akĩgĩa second born a boy. My brother rĩu ũrĩa unyumĩte thutha na last born a girl. Tukoragwo tũrĩ atatũ tũrĩ ciana ithatũ. Na ithuothe tũgĩciarĩirwo Pumwani. Pumwani ĩno njiguaga andũ makiuga mbu ndiũĩ gũthiaga no Ngai nĩ mwega. From there nĩ twagĩkũrire o ta ciana ciĩna aciari no niĩ na ngĩingĩra cukuru ndaingĩrire cukuru Bahati Primary na ndĩ around class 1 my mom nĩ akuire nĩ etirwo nĩ arwarire na hĩndĩ ĩyo nake mũrwaru na ndarĩ mũrwaru. Okay, rĩu mama hau ndĩ class 1 rĩ my mom akwa immediately rĩ tondũ ndatwaragwo thibitarĩ tondũ akuirire Kenyatta rĩ na niĩ hĩndĩ ĩyo naguo na niĩ nĩguo rĩu ndĩ Bahati Primary nĩguo ndacokire na niĩ ngĩmenyekana ndĩ mũrwaru rĩngĩ marũa makiuma thibitarĩ ndarĩ na meningitis na niĩ ngĩkoma thibitarĩ so ndiahavire time ya ndiarĩ na time ya gũthiĩ ka my mom na my mom agĩgĩthikwo o ũguo na ũhoro ũgĩgĩthira no niĩ ndiakĩrĩ kuo. Na ndauma thibitarĩ ndakorire my dad yani nona mũthuri ũkũrĩirwo nĩ mũtumia na bado nĩ mũthuri yange na nĩ watigirwo ciana ithatũ tondũ my sister gatigirwo kena mĩaka 2 nake my brother na 4 years koguo nĩ ciana nini watigirwo na wĩ mũndũrũme na at that time my baba witũ rĩ ndarĩ aciari ndarĩ mami ndarĩ baba ndarĩ brother ndarĩ sister koguo arĩ o wika. Koguo na ndio ciana ciangĩgĩtwara ku tondũ nĩ ũraona aya angĩ ona mũtumia ora mateng'eragia gĩcagi kwĩ mami kwĩ mami my dad akoretwo aciarĩirwo mwena wa Uganda kũu nĩkuo baba wao na mamu wao makoragwo. Baba wao ndio kũrĩa ahapenirie akĩdisappear agĩgĩtiga mamu wao mamu wao na kana kanini gagĩkua nake mamu wao ndio nĩ ateciririe akĩita. Koguo my dad atigirwo guo wika rĩu karĩ kana ta 4 years anjĩra nĩwe wahingũrĩire nĩ aririkane akĩhingũrĩra andũ mũrango moke macurũrie nyina nona rĩu my grandmama from there rĩu nĩ acokire akĩthererwo andũ kũu arĩa makĩmũĩ na nĩ makĩmenyete kũrĩa makiumĩte gĩcagi hau niho rĩu mamũire makĩmũcokia gĩcagi kwao kũrĩ mwena wa mamu wao kũu nĩ kũrĩ uncles na aunties no mwena wa baba wao ndarĩ yani acokire mwena wa mamu wao kũu nĩkuo athire akĩoyo na akĩamũkĩrwo na agĩkĩrererwo kũu koguo no akĩona ndakĩrĩ na mami na ndarĩ na baba baba wao ndarĩ present ona acoka kuona baba wao mũndũ mũgima rĩu mũndũ mũgima nĩguo macokire makĩmeet na baba wao nĩguo baba wao amwethereire na agĩkĩmuona rĩu kumania na hau baba witũ atũrerete ũguo na mathĩna wika ta single dad na nĩ hustler hĩndĩ ĩyo ti atĩ ena wĩra atĩ wĩra mwega ũrũgamĩte nĩ kũhanga aka drop cukuru ĩmwe agatiga ciana ciacihingĩra nyũmba akanjoya cukuru tũgacoka nyũmba yani ni life tu ya ku struggle no Ngai no mwĩhokeku na ndĩmwendete mũno baba witũ nĩ tondũ ndatũtiganĩirie athuri aingĩ matingĩhota ũrĩa twĩkagĩra. Haya nĩ wa Kĩngũrũ nĩ wa mũthenya amũrera mũrĩ atatũ ũgũka kũgimara atĩa rĩu ndĩrenda rĩu ũtũhe ga story rĩu kuma nĩ wa baba nĩ amũrera nĩ wathiĩ cukuru ũguo nĩ wagimara tũthiĩte. Haya my dad rĩ ndĩ kĩndũ class 3 nĩ okire na akĩhikania no nĩ mũtumia ũrĩa arehete niĩ ndeciragia oka gũtũteithia wĩra wa nyũmba no mũtumia ũcio okire agĩtuĩka mũtumia wa my dad na nĩ okite na kahĩĩ kamwe no mũtumia ũcio rĩrĩa okire ona ndaikarire mũno nĩ atũgereirie ruo mũtumia ũcio atũmistritaga niĩ ta nini ndatuĩkĩte niĩ ta ngombo
na tondu ni ahuraga nginya ciana citu muno ndaiguaga ruo ruingi muno koguo ndaikaraga riu ndina ngoro yakwa gutire hindi ri yakorwo ina thayo ndaikaraga itari gikeno na hanini tondu ni tari cukuru ndiekaga nginya homework ni ndiuma cukuru njoke thabindo hure nguo cia mathugumo nduge koguo ni ndaturaga huragwo cukuru etwo cukuru athie cukuru akamenereria rimu othe gatura ahuritwo na ndari mwana mugi no gutire mwarimu waingiraga subject akaga kuhura no na riu atumire ngena spirit ngena rejection cukuru akingereria ruo ruingi muno mutumia ucio ni tumaga ranji cukuru gakora gutire ringi ranji ogo kwina ranji araruga tuirio twa special we na mwana wake tumarigo na twaru na kanyama tuma kuria we na baba itu no baba itu ndakiri ku akiri wira riu ndagwikora arugirwo we na aruga cia andu atatu ciake mwana wake na my dad riu atwira thii haria mugire thubu gikombe kimwe ona mwanake cio thubu ngwiciria ni atumenyete tondu ni atuongagirira thubu riu tukitikire atatu ngero nduge ngima ngere gikombe gia thubu mukaria ngima na thubu tukaria ngima na thubu ndani ilikuwa atujai tutire hindi twikarite tukaria irio njega atutuirie na ngima na thubu ngima na avocado na nyanya uguo no anyita yani life yetu ilikuwa tu life miserable life na gutuhura afu gutiri undu tungirire my dad tondu ni tani uria ndanahurwo uria wa iguru ndacuhuragwo ngaga bathi ndagucagio kuma my dad akigutha uguo murango 5 na ndakoragwo njuhuritwo iguru no mine ni ndahuragwo na ndirahurirwo ni ona ingikorirwo ndugamite gate-ini ya gwitu ndahuragwo tondu ni aretigira ndigathi kugwa ringi kuri andu neighbors ringi ni aratumi street uri aratumi street no neighbors ni moe nginya he hindi monaga ni athie magatwita ugithiri magatuhe tuirio na kula haraka kabla arudi uguo tondu ni maramenya nginya ni turaigwo na ng'aragu na ni turateswo neighbors no mamenyaga ni hakinire handu riu ni nginya riu ni ndirora mucii ngai ciana citu ni uria tutecekire tugathi family-ini citu kwa my uncles twathi ningi moka akauga ni maheni ki tugacokio mucii ni muthenya mwini ndamuire tondu riu ri ni agite na boyfriend neighbor o mutumia uyu ari na boyfriend ni mutumia wa my dad no ari na boyfriend next plot riu ku next plot ri ni ndathia ku kuruta wira ndarikia wira wa gwitu ri ninge ngathi kwa boyfriend guthambia indo na nyumba o mari bedroom ngamarugira cai ngamanengereria no amenya maundu macio mothe ndingira my dad tondu haro ria gutungana nayo nyitaga bairo nona kabairo gaka gacapi thecete ndaihurite guku marima ma bairo alikuwa ananikunya na bairo yani ungianyoni ni ndahana irema nginya guku ndaturaga irema no ni undu wa hatred ti oti ni kindu kingi na mwana uyu wake ri okire nake ri ni cukuru mwathiaga imwe kana athiaga cukuru different twathiaga imwe twathiaga the same school yari cukuru njega yetagwo Imara primary tondu ni no ndirikane ndi kindu class iyo hindi yo riu ndauma thibitari my mom akua ri hau riu coke thutha hanini my mom akua ri ndauma thibitari ri ni ndaperformire wega cukuru ona ngoretwo ndithomete riu class teacher uria wari class teacher wakwa ri etagwo Mrs Kifathi mutumia wari mwega muno mutumia ucio athomithie class 1 class 2 na class 3 no endaga guthiania nanie mutumia ucio rira mami witu akuire ri na ngicoka ndauma thibitari ri mutumia ucio ngani aringirwo ni tha na akinyenda muno na ndauma cukuru ni ndara perform wega ri ni magurire zawadi nyingi muno cukuru iyo arimu makigura presents mutumia ucio nake tondu athia PCA ri ni endetheire sponsorship getherwo metagwo penny polls kana metagwo atia mateithagia ciana aya mateithagia ciana ringi agakurihira cukuru ki ni enjetheire na ngiona koguo cukuru ri twari o cukuru njega tondu ni rakirihwo ni acio sponsors acio PCA ni na my brother ni tuoneirwo riu sponsors na mwarimu ucio ni andeithirie muno nake akihana tari we mami ndi cukuru riu de lower classes nona
riu hindi no ndirahurwo muno ni arimu ni ndi upper classes no ndi lower classes ri mwarimu ni atwaranite na ni wega na akanyenda muno na agatwika tari we mami ndari kaginya indo cia nyumba gutu ni aguraga ni okaga akagura kindu ngo gutire just ni undu wakwa yani tondu ni ndaki mugi na ni akinyendete na Ngai ringi ni akimuhete kirio ya kunyenda haya riu kogo cukuru ri cukuru twathomaga cukuru njega na twathomaga ithuothe cukuru imwe nginya riu mwana uyu wa mutumia uyu riu hindi yo ndi kindu class 8 ri ni ndanogire hakiri na ni ndaigua ndimenete muno yani ngarigagwo yani kuma muri anini no mateso no mutumia ucio ni atutesa kuma turi anini piu ni ndaigua nginya taitare gutiri undu yani riu ndinyendaga yani no ruo guteswo mama wa kambo anatesa watoto wa watu sana na nini ngihoya tu atumia wale mama wa kambo matiganya gukorwo na ngoro iyo ya gutesa mundu na kwaga kwenda mwana tondu ti waku ugakorwo ukigereria mwana ucio ruo ruingi mutumia ucio ingiririkana wega nginya he hindi ahurire akinjigagirira ni njui arume na ndioi nginya mundurume na ndioi mundurume niki hindi yo ndi primary agakoragwo yani aranjigirira maundu maritu muno maundu matumaga njigue ngoro nginya ngaigua ni ndajirie kuigua gukua ndi munini no bado agade wa Ngai tondu ni no ngiendete Ngai kuma ndikana kanini muno hagikinya ndi class 8 riu ngiona ai mutumia uyu nake ni ahuthirire muno guthiaga guku kwa boyfriend na ni arahura ciana citu na riu no ndirakiuhiga no ndirathi ngiuhigaga ndi class 8 ni nderire kama brother ai tuturukeni brother yako akinjira atiriri ngimwira na sasa shida atutaenda kwa kinanko kuria twamenyerete guthiaga na guku bahati kwa guka riu kuria mami witu umite tondu aciarirwo aumite bahati guka witu nyumba yake ari bahati riu ngira my brother tore no tutire na fair no ndirenda tore tuthige cagire gwa baba witu kuu kwa anti ciake brother yako akinjia ati mimi niko na pesa niliokota no ni maheni tikorogo tarogotete aiyetio ku nyumba no na ni ndero ni kuokota ni ngugitekia turi ani ndurira hakirisho nginya cia gwiciria no akoro iyete ngimwira ziko happy later ngimaicia ngari nginya na ndio ni waini maciana ni thina tugithie nginya Karatina twakinya Karatina ri no ndirikane wega gugituka gutiare ngari cia guthina ku gicagi no menya na ku gicagi tene ngari cia yakoragwo iri imwe igiri no maisha matene kamirie nge yuke ni matha riu na ni gutukire riu ngari ya mwico ni thire na twakinya tucereirwo no ni ciara kura ni kura tuora na twathi gicagi twakinya Karatina twenda ngari ya guthira na ku gwitu na ku thiine mukuru-ini ni kuri gutire muthuri agitwana twestage kai niki mureka ciana ngora tugutumitwo gicagi na ngari ni cithire ni twamuhenia tugutumitwo gicagi na ngari ni cithirire agituoya agitutwara gia gatika tugithina kugia gatika ngani twagwire nginya na ngari tondu ngari nginya ni orete matawa ngari cia tene cia ina mathina maingi maka ngari igithie kiambatirira ndiari na tawa mamurikaga na gatoci ndiari na matawa dereva aramurika na toci one mbere dio haria twathire tukingira na gikari no Ngai no mwihokeku tutia kihumire tugithi kwa muthuri ucio tugikoma next day agitumagaria na yatwahire gya kuria na gya kunywa tugikora mutumia wake na agitumagaria next day na tugithi gicagi twathi gicagi gitwika ta kawaida no guka kuigirirwo nyona muri ciana njuru muno mugacokio kwanyu mugacokio kuria murorite kuria murorite mugacokio ai mutumia ucio ma Ngai gika Ngai ni aturihiirie tondu ni aragitirwo aretirwo ri ica ikuhe kana ni tene like 3 4 years back ni akuire no menya hindi no kamwiria kwite ni aroka gutu no kaigwa kira tagwa kwa goka kaigwa kira andu huyu ni msichana wangu no riu my sister athire kwa my sister kaukani kama sister kama hebu toka wacha kushinda kusema mimi ni mtoto wako unajua vile umenitesa no na ucio ndariganirwo ndamuoherire no ni niokaga na ngaikara nake na ngamurugira nginya cai no tondu ni ndakimuoherire brother uyu step brother ri akoragwo ku
akoragwo na guku Kakamega mwakora hamwe riu ucio ndo twakina hau class 8 ri hau no ndirathiri ndi hau class 8 niguo ninge twacokire ninge ngioya ciana citu nie ni angani ni ndambire kura ngithi kwa my uncle kuria bahati riu ngimera atiriri mutumia uyu ri ni arahe wira muritu nginya wa guthi kuruga kwa boyfriend na guthamba indo kwa boyfriend no no amenya ndiretigira kugira gwitu ndingira my dad no haro area gucemania nayo nie he ndathi reuga niguo ngamonire ciana ici ni ciratecekana ni serious magitana meeting hau ni hori my dad akimenyire ma kihura mutumia uyu ndini twatigwo ku no ni okite na ciana citu gacira ciuge matitecagwo na maga kugo gwa kumahura uru muno ciana ni undu wa guoya ikuga tutecangu no aya no maramenya ni maranyita ciana mageta ciana kando ciana cikimenya tutaenda kuchapa tukisema makimenya nima hau niho mutumia ucio athiri akihurwo ngani my dad thenya uyu ngibaba itu akiuma wira akorire mutumia ni oburire na indo ciake no tondu obura athie hika ku next kwa boyfriend ku kwa boyfriend jirani we riu hau niho magutigana riu na ni matigana matigana ri nake my dad dio class 8 yo mwaka ucio ri baba itu rutaga wira wa taxi ni hapenete gukua mundu wakuite tuindo na baba itu ndamenye tuindo ni turu na agithi nake mu drop baba itu riri ringi onire ngari igifuatwo akinyitwo na akiohwo na akiohwo na agithi kamiti mutumia uria ni athie baba itu ni oho ni anyitwo ni oho kamiti twatigo ciana citari aciari riu ni na ni ndatwikire mami wa ciana ici kuma ndi munini ndijike atia riu ni kwanjia kuhoerera kuri aria njui kanitha-ini ki uguo na andu no manogagio no manogaga makanogio ni ciana citari ciao tuliteseka yekinya handu maigana tata wa riu gugate ni ta family cousins cia my dad ri mamu wao riu cucu wa mwena ucio ni okire na agituteithia hanini agicokanga nake agikenoga tugitigwo ciana riu ciana ni ana riu cukuru ndithiaga tondu ari ndirathie na ciana ici ndicirora ri na ndi mariria ku mariria ki riu ni cukuru ndamba ndatigana ndi class 8 jeterire riu gwika kigeranio baba itu enjera kamiti ona ni thia kumuona hindi iyo haki maisha ni ngumu haki tathia kamite madona baba itu ngarira tukioyo ni andu a kanitha PCA magitugayania o mundu kuria o mundu nyumba yake mundu mucii wake twagayanio hau niguo riu my brother the family ni ndathi ya kumarora kuria ndari ngauma ngathi ngamarora riu ciana citu no riu he hindi hakinyire my brother nake riu gituika gwe kindu kioranga ku mucii ucio ndika niki ngania niero ni iya no munini agitwarwo etagwo atia Juvenile wa mumu etagwo wa mumu ndio na Gikuyu uko kwa watoto uko jela ya watoto juvenile ya kinyito riu taigwe ndina stress cia baba itu kamite brother yakwa nake ni ndona ningi ni athi njera riu ndatigwo na sister gakwa na ni thia ukarora kuria kari nie ndie ndagia na stress muthemba ta ucio riu nie ndonaga kari kitwekire kuma ni no guteseka kai twahiteirie u no ni twagicokia tugikara after some time after kido 2 years my brother ni umire de cukuru na hindi yo ni ndahituki no ndekire class 8 de kou kwene na ngihituka ni ndeka class 8 no riu cukuru ria ndenda guthie na ndahitukite ritio ndagitwarirwo atikiri na thina na ngigitwarwo cukuru day school na ngithi na mbere na guthie cukuru no kai kithomo kiraingira ndina andu aria menjera koguo ni ndikona thayo maisha yako ni maisha makwa ni maritu after 2 years they kid form 2 nigo my dad umire brother yako nake ni gukorwa akoretwo mora juvenile mari ihe nyingi mari mugunda ngiona ndetwo hau gate ni cukuru na ngikena muno ndamuona my dad nake akiuma kuria ndaikaraga ri kuria ndaikaraga ku gwa kanithari ni ndaumite na ngathie kwa mayanko ngamwira ni ndanoga guikara ku kwene reke tutikare guku ndeithia tu brother ya mami riu brother ya mami akenja ni ndikuhe afya igana o week yani for 1 week
uthie 10 bob gucoka 10 bob fare transport rajire ugakauka na niĩ ngikiuga no sawa rĩu ingĩagĩkire atĩa ndirĩ na otherwise rĩu koguo ndatindaga ũguo cukuru rĩngĩ rũcinĩ nĩ nyuire kahũa na tũ-slice twĩrĩ twa mũgate ngagĩthiĩ cukuru until rĩrĩa baba witũ agĩũkire na rĩrĩa baba witũ okire nĩ ndarĩrire mũno na nĩ ndakenire gĩkeno kĩingĩ mũno ngĩona ta hihi maica magũka rĩu ningĩ magĩrire no anga no hĩndĩ maica ningĩ manjĩrĩirie ningĩ ta kwanjia rĩngĩ rĩu maya mathĩna matiakinyaga mũico baba witũ akiuma nĩ twatigwo kũu ambethi aikare kwa arata ebange na agĩgĩthiĩ na baba witũ agĩgĩbanga na akĩkombora kanyũmba na agĩgĩtuoya rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mwena wa Kayole hĩndĩ ĩyo atuoya-rĩ he mũtumia warĩ mũrata wa mũtumia ũyũ step mother ũyũ watutestaga ningĩ nĩ moyana na my dad na nĩ mahikania no hĩndĩ ĩno-rĩ kamũiria mahikanĩtie nĩ ndĩ form 3-rĩ he no ndete na iritu tuthiĩte ũguo-rĩ ndathithagĩa nda we form 3 rĩu ndĩ form 3 no rĩu baba witũ rĩu niĩ ndakĩmwĩra marĩ ũrĩa gwathire na ũrĩa gwagĩthiĩ tondũ tigũkĩenda ndakĩendete-rĩ akĩnjĩra ndikarute ndĩũmĩrĩrie tu basi nĩ ngũgĩthoma no ngo ndagĩa mwana no ngagĩthoma niĩ na niĩ hĩndĩ ĩyo baba witũ-rĩ nĩ ũhiki marabanga ndĩ na nda marabanga na mũtumia ũyũ nĩ pastor mũtumia ũyũ rĩu ũyũ rĩu onana nake mũrata wa ũrĩa wa mbere niĩ mũthenya wa ũhiki nĩ rũciũ mũthenya nĩ Friday no ndakoretwo ngĩhoya ndikanathiĩ ũhiki ngĩraga Ngai niĩ ũhiki ũyũ niĩ ndirenda gũgathiĩ juu bado naangalia huyu mama bado si ati hati yake ni mzuri unaona bado awaonyeshi ile love unajua mmezoea kuteswa mpaka unatafuta mtu anaweza kupenda unakosa ukagaa nginya mũndũ ũngĩkwenda mara ukaigua yani tuma ũndũ tu ndũngĩona mũndũ ta kwendete ndũngĩona utaramwenda ndũngĩrigwo ningĩ Ngai niĩ no ũhiki ũyũ ndikwenda gũgathiĩ hĩndĩ ĩyo baba witũ mathĩna-rĩ handũ ha mũtumia wa kwanza ambe advice baba witũ kau kwanza niho ndarakarire advice baba witũ atware ciana citũ thukuru no ngone akanjũ aire baba witũ atware ciana children's home mũthuri ũyũ nĩ mũtukanĩre uma njera koguo maica marĩ thĩ mũthuri ũyũ no ciana oire magĩtwara ku children's home na imagine ũgĩtwara ciana children's home na wĩ mũciari magĩtwarwo Imani children's home no ndagĩthiaga kũmarora gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩagĩkire tondũ ikĩrĩ na hinya wakwa niĩ mũthenya ũrĩa andũ maracagũra mũcere ũhiki ngakĩrĩ rũciũ nĩguo ũhiki-rĩ ndanyitwo nĩ ruo angĩgĩtwarwo Pumwani na ngĩkĩgĩa mwana wakwa ndagĩire Saturday rũcinĩ koguo niĩ ũhiki ndiagĩthire ndauma ngĩũka na ngĩgĩkora andũ ndauma thibitarĩ na tũgĩkĩanjia gũikara na mũtumia ũcio we niĩ mũtumia ũcio maũndũ marĩa anyonirie ngĩrera mwana ũcio ndoragia kũu ngauma atĩa na nĩ mũtumia wa hika we mũndũ mũgima na nĩ aratwĩra rĩu tume gwake atũkora kũu no aratwĩra tume kũu nĩ gwake na mũrũme niĩ ndĩkaga nĩ baba witũ akoretwo nĩ mũkiri mũno kana nĩ atĩa gwĩthia tondũ ndigĩkiuga nĩ gũkĩga ndũgĩkiuga ũguo ndikiuga ũguo tondũ arĩrĩ we no one ciana ciaku cikĩkwo maũndũ mamwe ta macio no gwĩciria athuri nĩ makoragwo me weak ti ta atumia mũtumia ũcio atũtwarithia nginya kũndũ rĩu ciana citũ nĩ ciora children's home cioka cigacokithio rĩu mũtumia ũcio-rĩ tondũ ndĩrenda tũikare gwake athira gĩtwethera kanyũmba ka mabati gacingo tũkakũiganĩra gĩtanda tũgĩteanio kũu nginya irio mũtirehagĩrwo rĩu niĩ ndĩna ciana ithatũ ka my brother my sister na mwana wakwa niĩ rĩu ndĩ mũnini na ndanjia hacu hau nĩho maica makĩanjĩrĩirie ma hacu hau nĩho ndakĩona boyfriend rĩu ona tondũ njiarĩte ti atĩ ndĩrarĩ na boyfriend aca ũcio nĩ ũndũ twahĩtũkĩire na mũndũ agĩthiĩ make kila mũndũ agĩthiĩ make hau nĩho ndakĩgĩire boyfriend na boyfriend ũcio nĩ andeithagia mũno tondũ nĩwe arĩ university we no nĩ aheagĩra ciana irio
arĩ KU no acĩvagi fare tondũ athiaga o mũthenya acĩvagi fare icio ciake rĩngĩ agakĩhenia nyina akahota gũtũhe irio nĩ ahereire ciana citũ irio mũno na nĩ andeithirie Ngai amũrathime kumania na hau nĩguo rĩu ndonire atĩrĩrĩ nĩ ndĩrathiĩ kwa airĩtu angĩ ngona nĩ marendia njohi na makona mbeca nona rĩu mũndũ arĩ desperate gũtirĩ ũndũ ũtangĩka ngĩtũmana kũrĩ baba wa mwana ũyũ rĩu ndĩ nake ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda mbeca cia mwana akĩndũmanĩra 3,000 niĩ no ndathire ngĩetha kanyũmba kangĩ ka mabati ũguo ngĩgũra njohi yakwa ta airĩtu arĩa mendagia thĩ ndirakĩona na ngĩenja hustle na ngĩmarera ciana citũ rĩu itarĩ na stress aki maisha mbaya aki wakiungiona ile nyumba tulikuwa tunaishi hiyo ndirenderia njohi ile ciana nyumba ya nati ina kumwe ina magotoni wow from there ngianjĩrĩria ngĩnenehire ngĩanjĩrĩria kũruta wĩra wa irabu ngĩgĩthiĩ irabu baba witũ nake nĩ happen nĩ atigana ningĩ na mũtumia ũyũ nĩoyana nongĩ irabu ningĩ ngĩona ndirĩ na gũtirĩ mbeca ndirona mbeca rĩmwe nyũmba rĩu ndĩraremwo nĩ kũrĩha ciana nĩ cinenehire themo ciraneneha themo expenses cingĩhire nĩ ũrenda gũtwara ciana cukuru ngĩnyitana na airĩtu makĩkĩnyonia taũni Nairobi ũrĩa andũ mathiaga kũhacwo niĩ ngĩkĩanjia gũthiĩ taũni hĩndĩ ĩyo niĩ ngĩthiĩ taũni no ndĩrakĩona maica marĩ o mega tondũ wa rĩrĩ ciana ndakĩhota kũingĩria cukuru rĩu taũni mũrahacũko taũni kũhacwo nĩ gũtuĩka sex worker sawa koguo nĩ haco ya airĩtu ya taũni rĩrĩa andũ metoro inyuĩ nĩ hĩndĩ mũrokĩra ithuĩ tũrĩ oni aki Mungu aki no ndarĩraga ndathiĩ kũhacũma ndarĩraga ngeraga Ngai nĩma na maica nĩ maritũhire ndirenda maica macio na nĩ ndahoyaga mũno nginya ndathiaga church na ngathi kũrĩ pastor ũngĩ haha au Kariobangi South wetagwo Pastor Maina akahoera mũno na pastor nĩ ũkamwĩra wĩra ũrĩa ũraruta ndĩramwĩra ngamwĩra niĩ maica niĩ nene ndigirwo gwĩka atĩa ndirona mbeca cia wĩra no nĩ ndĩrona mbeca ciana cingĩrĩa na ingĩrĩha kanyũmba gakwa akahoera niĩ ngathiĩ wĩra na ndathũkũma ahoeranga Mungu akũhoera kahacu gagoka na kanyamũ tondũ nginya airĩtu makĩnjĩra ndĩmere kũrĩa thiaga kũgĩra ndawa mĩthaiga na gũtirĩ kũndũ nĩ Ngai aki Mungu aki agĩthiĩ haco yakwa no nĩrona rĩrĩ hena handũ Bibilia-inĩ Ngai erire mũndũ ũmwe akĩmwĩra atĩrĩrĩ hena mũirĩtu mũmaraya na ũcio nĩwe ndĩrenda ũthiĩ ũhikie koguo Ngai nĩ aciragia andũ othe mũici maraya Ngai akoragwo ecirĩtie andũ niĩ mandahoyaga reke ngwĩre no iwe ndĩrerwo nĩ andũ tuonyeshe wewe una vivu sana utaki kutuonesha mahali unaendanga kamera wapi niĩ ndathia every Wednesday ndũngĩanjagia church kwa pasi ũcio nginya huduma ciothe ndiagaga no rĩu ngwĩka atĩa niĩ ndathiaga mwĩra ithe niĩ nĩ ũĩ wĩra ũrĩa niĩ ndĩraruta niĩ rĩu ndathiaga taũni ngawĩra mũndũ ũmwe no akahe mbeca nyingĩ ngainũka rĩu monaga tarĩ kĩtarĩ rĩngĩ ndawa ndĩrahũthĩra nĩgetha nyone mbeca icio na ihenya nyinũke no anyita no tukiuge tu no tha cia Ngai ti kwagĩrĩra kana gũkorwo mwega ngĩthiĩ ũguo ndĩ kũu taũni ndahoyaga na ngĩra Ngai anjĩnjĩrie mũtũrĩre ngĩcemania na mũtumia akĩnjĩra ũhoro wa gũthiĩ Saudi na ngĩgĩtĩkĩra na ndekire ihenya mũno wiki 2 ndetheirwo kĩrĩa kĩndũ na ngĩthiĩ Saudia ndathi Saudia nĩ ndendire indo ciakwa cia nyũmba na ngĩtigĩra mũtumia ũyũ rĩu ahikio nĩ my dad ndamwendete mũno ndaonaga tarĩ mwega tondũ at least ũcio nĩ atuonagia kawendo o kana anjia gũtuonia kawendo no rĩngĩ kawendo kau nĩ gakũhithĩrĩra no nĩ atuonagia that love na ngĩmwenda mũno na ngĩona ta ndagĩa mami tondũ ndikĩrĩra mami akuwe mũnini no tũtikĩrĩ na mother love ĩyo tondũ aya angĩ mokĩte gũtũmi street ngĩmwenda mũno na ndathi Saudi rĩ ndamũtũmagĩra mbeca nyingĩ mũno ndamũtũmagĩra mbeca biũ
na ndiamaindagi no ndamwiraga we no uhuthire ici unjigire ici uguo na ngikara muno na kuria ndathiite kuruta wira ri ndakorire kwanza kundu ndatecagwo no ni ndambire kumiriria ingikona kundu kungi ngurira riu ndambire kumiria tondu nakorire ciana 8 na ciothe ni boys na kwa mwarafu wina ciana 8 nyumba na first born again na 11 years anga 12 years hari ciana 8 no ko no akuyo mwaka to last born ni tumahatha twire twa 1.5 no ni ndarutire wira gicoka ngiuma kungithire kundu kungi ngiura na ngithi kundu kungi kuruta wira nja riu ndakithukumaga mbeca nyingi na ndamutumagira no kutondu ndiramutumira kumbe nake ni anjirie gutesa ciana ciakwa amatesete nginya riu first born wakwa niora nietherera baba wao niathie kuri kwa baba wao nake ni amwitikira gaka kairitu nako nikoyo ni mwari wa mutumia uyu gwicia mwari wa mutumia uyu niona atiriri mwana uyu ni arateseka guku na mami amuoya nona na mathi gwikara nake na makimuiga at least maisha mega no ni he my friend wahuragira akaja we duke ciana ciaku ciatesirwo nona ndu ni marahurira makanjira uguo no ndahura thimu ria ciana ciari ku ndaria na uri mekirirwo loudspeaker koguo gutiri ndu mwana angijira ni ria ndagikinyire nugu kandagiukire na ngiuka muci ndoka muci ndakoria mutumia uria na riu ni ndiraki expect anegere kanyamu tondu ni wamutumagira nginya cia gukuigira ungigitumira ndikire na bengi kuria ungitumira mundu mbeca ithiti agikuigire imwe na makiri imwe no ni ari mu demanding muno ni etagia mbeca yani every time na ni ndiakionaga ari uru tondu ndakire na ngoro yo ya kumwenda ngai ni ka ni ngai wekirite undu ucio ndamwendete muno ko ndionaga ati undu muru ungiuko happen baadaye ndokama tubesa turia he my cousin ndatumagira tubesa tunini tubesa ndatukorire no na ndatukora ndambire kuhuthira oko nyumba iyo ku ndoka muci riu hakinyire handu ngiona ai mutumia ndareciria uhoro wa kunengera mbeca ki na indo ndamatumagira nginya indo ma fridge indo nginya cia nyumba ni ndamatumagira kumuria ri riu akihana ta njia gutuika ni riu ndi muru ni ndetia bia tugigitwara na uru enda kunengera no hindi mwe ndindanjiririe kurotaga karota kona mundu aingira gibeti giakwa aruta njuire yakwa na gabeti-ini kau gakwa kacanuri kau gaturaga hawi aruta njuire yakwa ndona riu ni mutumia no ndirona riu ni mutumia uriku aruta njuire yakwa agatwara ku no ni muthenya ungi ndokira ona ndaririkana ndarora gicanuri hatiri gikakorwo hatiri na niki disappear no iroto rire ndakoretwo ngirota ri ndethire mundu ndireyuragia riu ingithie ku menye maundu maya ndirarota kana mama ndacemania na friend na kidwara gwa sister yake na sister yake ndakinya ni anjirire uria ndenda kumenya tondu na ndaingiria kinde ta ndungata wa ngari ngirigu hai uyu amenya atia ni acokorirwo akinjira maundu na akinjira mutumia uria akwa atunyitire dawa nigetha ngamunengeraga kila kindu mbeca ciothe na ni maniguo ndagikaga ndamuneaga everything yani nurona mundu ni kama ta gukuhuthira ni gukuuse no kona tari wendo na ni ngonaga tari wendo uyu he na hindi yo ri my dad anyua no mutumia ri aja ndimugire nginya kirabu thaa 9 ni ngumugira na ndimukore na andu hau nake ni introduce uyo ni ganilo ya wakwa uyo agane ngania na ona ndigutinda ndona ndigitira ngira my dad na ngakimuinukia mutumia ria ndajia kumitagia mbeca ni anjirie gukorwo na kiundu kiuru yani ile chuki muthenya mwe athiria kinyua na ni ndakoretwo ndaruta mwana wakwa muiritu na kuria ndamurehe umoja ndamwethera cukuru kuri uko turaikara nake ku uyu ni movie tuonaga kwari ta weekend uguo tukiona movie hau tukirugaga cai ri mutumia uria agiuke muri wa guthuthanithie mirango ku akirita inyanya cio tukugura uria muri kwa mukiona movie utuku akiingira agituria no uga muruge cai gwakwa ndakoretwo ndera kama indo tantugire ga cai tuniwe tukamuira tukomete my dad ni okaga na iria
tuigereire gacai uri mutumia ucio ni oka okire agikangauraini othe sinki-ini akianjia kurumana maida ndagiukira kiuga aca ndekwenda maundu maingi na ndakwenda haro na tondu kuria ndi ndathire kuria kwa ndungatere ndathire na ngiheo maundu ri ni ona ndie ndamu ona ndie ndamuria ni maundu ndekirire na ngiigira thini wa ngoro yakwa no riu ni ndanjia nginya kugia guoya ni ndariguo niki angikorwo agika maundu ta macio no ngenja ku notice ai it's weird muthuri waku okaga akakoma wewe kirafu ai no na ngenja kon haya na nganiguo no na tumaundu tungi na tungi kabiriria gu connect na mutumia ucio akenjira ukage ha tukahoya muno riu ndaethaga kindu kamutuki ngatengera kwa ndungata tukahoya na akenjira mutumia ucio akenjira no moko ungiroka ihinda ta riri baba wanyu akuma na magu akacemania na dawa icio si agaruruke athie na ndagacoka anga niguo ekire tondu na juzi ni ndiramuragia ndoragia maida niki gwathire akenjeni anga ni ndonirie anga ndu nyumba aku bedroom na ni anga ndathirie anga kuna ndacokire ona ambirie koma ngari-ini iria arutagira wira nayo handu hainuke akigua ndarenda kuinuka pio na ndakainuka atigire nginya nguo kila kindu ndagutie kindu akuire ni tondu riu ndeku kwa mutumia ucio ri ndeciririe riu tondu mwana wakwa ni arika kigananio nake ri uyu mwana kiri ya class 8 ri baba wao ni ake ni ahikanirie nake mwanake tondu hindi akioe ni baba wao ndai na mutumia ri ni manjia kuhitania nake na mutumia ninge wa kambo mama wa kambo shida inakuanga wapi yake Mungu tu asaidie tu wa mama wa kambo mkwe tu na roho tu safi yake kila mahali tu mama wa kambo lazima tu asumbue watoto wake mutumia cenete kuhura mwana wako agaki nako ni kamwana gatingetekira kuhurika ninge ni kanenehire riu ria ndamenye ni karate swori ni ndaumire gukura ngithi nginya Nyahururu iyo na ngeria na arimu na ngeria na cifo tugicira cira ucio no githira tondu hatiari hega nona ni gicoka Nairobi ngiuga reke mwana ike class 8 tondu ndagigicenjio cukuru class 8 mwana wakwa nagika class 8 na agituika niwe watongoria cukuru na ngikena muno no riu ri guko nako ni kwihire Nairobi ndiramurehe aikare ku kuria nako Nyahururu nako na mahitanirie na step mother ndangiikara kogo ni ri ndajiririe gwetha mbeca na tondu mbeca ici cio guko ni cikwamire ri ni ndoire maguru ngenjeriria ningi haso irio yakwa imagine mundu thiete Saudi agacoka ningi wanjiririe haso irio yakwa ni kama tu shetani yake ni shetani hata tuseme tu uthukumite no woka ndunona ningi kindu ningi ni wacoka haria waumite asha it is not good ni ngicoka uthi wetha haso tondu mwana ni arikia cukuru mwana ni aroka Nairobi ndikumurehe guku kwa mutumia uyu ni ndirenda ngoro na kanyumba handu mangiikara ciana ciakwa mwana wanga ni arenda kurua mwana ni arithie form 1 kogo ni ri ndathire haso yakwa ngithie ngietha mbeca oku tauni icio na kundu guothe nduka ngikombora kanyumba ka bed sitter ngithi kuoya indo ri mutumia uri ningi akindunya indo ngimwira ni sawa ngikua tu gitanda gia ciana peke yake na ngigura stove ngianjiriria maisha ningi square zero mundu urari Saudi nona ona aria mathia Saudi aria mariaga mbeca cia andu acio mathia Saudi matiekaga andu acio wega kuria maisha ni maritu muno maisha wira wa mwarafu ni wira muritu piu wira yani utagutuika tu ngombo ucoke uke ukore mundu ni arire mbeca ciaku nduri kindu very bad ngikombora kanyumba ka bed sitter kari na kariko na kioro na karumu kamwe ngithama na ciana ciakwa niguo ndatunyo ningi ndio cia nyumba koguo ri oneka baita ngiathiete Saudi tondu at least ndio ndagikara ka one bedroom na nyumba yakwa yari njihuru wi riu theici ningi ni ndanjiriria mundu rathie yani aki maisha aki riu ndacoka ningi zero ndaguraga stove kwanza no ndijikane ndathia haso kwa muhiki ungi na niguo ari muru kugwa ke riu ni kumiriria twomagiriria twathie wira
ndagura ga stove de ku gwake ri ndiari na gwa gugatwara ndakaigirio ku gwake riu okire kije huku kwangu kwa shangu stove imura hata sijawasha nimeka hapa nitaenda nataka kuanza tu ni yangu hiyo ndamenya nari ya ciringi 50 ndathia hasoma nguria kindu thaa kenda ndikunywa breakfast ndikuria lunch kindu thaa kenda niguo nguria 50 kwa kibanda icio nicio cia muthenya ni getha hote gu save mbeca ici nari ngikombore nyumba ciana ciakwa cione ha gukiingira ko maisa narikia cukuru ni ndamoire na ngikombora nyumba na akikena ni akihituka no riu ndakombora nyumba ndari ha rent deposit mbeca ciakiamba ciathira bwana ni arenda kurua ndire mbere kana thutha ngihurira baba wao ngimuria ukwenda atia na mwana ni arenda kurua kenja we ndiui we ndi ukamenya na kuria gwika wibange mangiturwo ma ngihoko Ngai uyu ona ngodireka ati ona ngodirathi kuhacuku mandahoyaga riu tondu andu maugaga ati Ngai ndeigua mundu muhie Ngai ni anjiguaga ona ndi muihia tondu gutiri undu ngi ndoi ni ngiuma hau ngithii kuhacu riu nona ni undu urenda mbeca na ihenya mwana wa thama mwana ni arenda kurua ni December emwe na mwana ni arenda guthi form 1 it is only 1 month ngithii tauni ngihangai ngioka thibitari ciothe cia kanju gwi kundu kuraruithio ndaga mbeca cia gutwara mwana kuria kanitha kurua ndathi kwa kanju ngikora ndagitari umwe Jericho thibitari akinja guko ntwaruithanagia tene no twaruithagia aya andu a Nyanzai andu agima aria mataruite sawa akinja maruithagia Jaruo aria andu agima riu na gutire thaa ici ngimwira ni sawa akinjera mbeca cigana nae urehe mwana nguruithirie kimwira ati thina nguona kindu 4,000 peke yake nicio ingi afford kinja githii ugethe ni ngithii ngihangai ningi ngiuka ndie nginya mundu angindorera mwana nginya kundorera mwana idio my brother ni athite guikara na ku mukuru-ini ngira my son ndio kahoe irua kwa cousin yakwa okay ndie mundu wa kundorera mwana nginya arua ndoire a friend of mine warutaga wira wa taxi tugioya mwana tukimwikia ngari tukimutwara koguo ngone kuri handu ndahitirie na kirira kiu gia Gikuyu na Ugikuyu ri nie ndieka Ngai ni agakinjohera kani ati angagika ngitwara mwana thibitari twina mundu wa taxi akiruithio tukimwikia ngari ni tukimucokia nyumba kariko karia ndari nako ri niko ndarutire indo cia kurugira ngirugira riu hau uguo hau mbere tukiiga kamatri school no within 1 week mwana uria mundu uria ni ugakorora mwana wakwa within 1 week mwana wakwa ni akoretwo ahona alikuwa tu sawa ni ndaruithia mwana hau ni ndarikia nditi na ni ndakimurugira riu ndathinga hacu o kuria ni undu wa irio cia mwana nigetha akirie wega mwana ni akinya ni guthii form 1 ndiri onaki koguo ndiracokaniriria mbeca muico gakinya ngamba ngariha nyumba o ndacokaniriria ugikinya midterm mwana akinja onogo ndirahitukite ri nie ni ngudie onogo ni day school mangirira muno mani ndaiguire ruo ruingi muno ngirigwo kai Ngai mamuturire ugakihuthari tondu gutiri ongo ndirageria guthii iguru ngageria gwika o ni nguthie Saudi no bado gutiri handu ndanaumirira ni kiriro kuma we munini riu nginya ni ugimarire ndukona mbere kana thutha nduri wagia thayo no kiriro nie ndio mwana anjirie ndimutware day school ni ndaririre muno na ngiuria Ngai kai gakiumirira kuri ni no ngigithie ngigetha tubeca ngioka ngira my friend tuthie kanjithie day school na ngiona na Ngai ni mwega tondu ndatwara mwana wakwa day school kou cukuru yari cukuru njega ona day school uguo mwana wakwa ni apofomagi wega muno na agikiendeka cukuru iyo na Ngai ni mwega tondu agikinya form 2 ni ndahotete kumutwara ni ndakoretwo ndona tubeca riu ngaiga kawira uguo na ngihota kumutwara boarding school na gukwembu kube ona ningi thina ningi ni wanjia uthia yani kwambatira hanini ugacokio thi ni ngoma nona riu tungicoka thutha hani ndi Saudi ri kuria ndari na ciana iria 8 ri ndathite kuruta takataka nja mirango yo ni ati hingo wina nja no hingurire na safi kana uhingurirwo na thiini
nĩ taroko rĩu tugeteria ngeti ĩkĩhinga ndĩna ciana 3 nyũmba na nĩ ciana burabura ikima warutaga kamwe TV-inĩ igũrũ gaka kangĩ akageko ngeti nĩ yahinga thimũ ndirĩ kĩ gũkũ nĩ ndĩretigĩra ũrĩa mũndũ eragwo ndũkanakorwo nja no ũnyitwo no mũndũ mbaga gũthiĩ kũu kamakio mũno niĩ rĩu ndahaicĩrĩirie ngeti na nĩ nene ma ngĩhaicĩrĩra ma ona ndingĩkwĩra ndahaicĩrĩria ona thaa ici ngĩrwo haice itangĩkĩhaica tondũ nĩ thĩna rĩu watũma haice ndaririkana ciana iria ciĩ nyũmba ona no cithiĩ ciakie riko kĩ ndahaicĩrĩirie ngeti rĩu ndagũire mwena wa na thĩinĩ hau nĩho ndarutire rĩu ningĩ thĩna wa mũgongo rĩu hĩndĩ ĩno ndĩrang'ang'ana ciana ciakwa nĩ ndona kaũndũ ingĩka rĩ ningĩ ndarwara mũgongo spinal ndaikarĩra wheelchair ma ndohwo pampers ma ndakuo mabiũ niĩ ndatũraga ndĩraga ndaiganaga kamũtĩ thĩna ũyũ woka rĩu gũkĩra rĩu wĩ gũkũ rĩu woka gũkĩra biũ ndĩ gũkũ ndaturagwo nĩ mũgongo no rĩu ndiamenyaga thĩna nĩkĩ no rĩu he handũ hakinyire ngĩanjia gũkua magũrũ ndanjia gũkua magũrũ rĩ ngĩanjia kũhana rĩu tarĩ kuonja ndĩronja na ruo rũingĩ mũno kũgũrũ gũkũ kwa right kuo ndarĩ na nerves igĩrĩ ciumanĩte na ngakorwo ndĩna ti nerves disc igĩrĩ ciumanĩte na nerve ĩyo ya mũico ĩtagwo S1 yarĩ compressed mũno yarĩ hinya mũno nginya kũndũ nĩ yarĩ na growth rĩu rĩ mũndũ aigua ũhoro wa gũthĩnjwo spinal rĩ wambagia kũrora kũ wĩna mbeca cia gũthiĩ India ndũrĩ kĩrwo ngahũrwo MRI rĩu rĩrĩa ndonjire biũ baba itũ nĩ anguaga mũno baba itũ Ngai amũrathime atũraga na niĩ mũgongo akĩnjũrũria mathibitarĩ na macuma na ma wheelchair yani Ngai amũrathime mũndũ ũrĩa arutagĩra nake wĩra rĩ na ngari yake arĩ ndereba wake nake mũndũ ũcio nake Ngai amũrathime takani erutagĩra gũtũhe ngari tũtinde mathibitarĩ mũthenya ũcio ũre ũguo gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩndwara mathibitarĩ ũtwaga my dad na ndikĩrĩ na mami niĩ nĩ ndathĩnĩka mũno na ndaigua ruo rũingĩ na ndateceka na ndaigana ĩmwe na rĩu ndathire kũrĩ harĩa Pahile ndagĩtarĩ wĩtagwo Professor Wanyoike kũmuona nĩ 5,000 tu kũmuona tu na MRI ndakĩthire mbeca na ngĩkũhũrwo MRI yarĩhĩtio anga 16,000 ndamũtwarĩra mbica yakwa thomeri anjĩrire atĩrĩ magũrũ maya maku nerves ciaku nona ta wiki 2 ũguo mahota gũgakua biũ na nerves icio citigokĩra rĩngĩ akĩnyandĩkĩra iratathi akĩnyandĩkĩra atĩ no athĩnjire Coptic akĩandĩka rĩu mbeca ciake hau nĩ 750 Ngai ngĩmũria rĩu thibitarĩ na akĩnjĩra rĩu thibitarĩ no wethe ta 500 ũguo Ngai baba itũ ainamirio maithori magĩitĩka yani ndarĩrire tondũ ndarigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ ndĩnakĩo na ingĩkĩendia gĩkinye mbeca icio ngo gũthĩnjwo nĩ mbeca ici ciothe to ngĩkĩonjire rĩu gĩa biũ nacio ciana ciakwa rĩ ciriethagĩrwo nũ nĩndaiguire ruo rũingĩ mũno no na hĩndĩ ĩmwe nĩrakinyire nginya ngiuga kaba nguĩte nĩ ũrĩa ndaigua ruo niĩ ndatũraga handũ niĩ ona gũthiĩ kũhũrwo MRI nĩ kuohanĩrĩrio tondũ ndiangĩakomire straight ndathiĩ nyinamĩte piũ maniũrũ hakuhĩ mahutie thĩ rĩu ndathiaga maithori magĩitĩkaga ũguo nĩ gũthiĩ na ndathiĩ nyitĩrĩe magũrũ na nyinamĩte biũ mũthenya ũmwe hena friend yakwa twakorwo nake mwanake friend yakwa yani twakoragwo nao tene nĩ akoretwo ndakoragwo na thimũ na mamu wao akoragwo nja na nĩ niĩ yakĩhoyaga thimũ agakĩhũrĩra mamu wao kĩũguo twagĩũkire ũguo tũkĩmenyana na mamu wao na mamu wao niĩ rĩrĩa rĩu nĩ nginyire mũico nĩ njagire thibitarĩ nĩ njagire mbeca na rĩu ngĩetereirio gũkĩonja kana rĩu ngĩthire ũrĩa gũgũgĩthiĩ rĩu mũndũ agĩgĩka atĩa no mũtumia ũcio rĩrĩa ndarire nake nĩndagire na hope nake nyũmĩrĩria na mũthenya mũngĩra my dad atĩrĩrĩ ta nĩtũgerie tũthiĩ Kĩnjambi-Kiwa kũu Kĩnjaveni kũrĩ Kĩnjambi-Kiwa thĩinĩ tũgĩthiĩ tene mũno tũgĩkĩandĩkĩrwo mbeca cia kũu na citiakĩrĩ nyingĩ no gũtiarĩ na neurosurgeon ngĩmwĩra nĩtũthiĩ tũkorie neurosurgeon kũrĩa mĩini
tuigue kana nĩ kũrĩ makĩnjĩra tũtirĩ no arĩ kuo agĩthiĩ thibitarĩ ingĩ ĩtagwo Ladnan Pangani na akĩhe namba secretary oro hau ndathiĩ nĩguo ndacemania na ndagĩtarĩ ũcio arĩ ndagĩtarĩ mwega mũno ona thaa ici nĩ ndagĩtarĩ mwega mũno mũndũ wothe wĩna thĩna wa spinal ingĩmũtũma kũrĩ we kana kũrĩ thĩna wa mũtwe nĩ ndagĩtarĩ mũhonoku very humble ona no aragia ũkaga nginya kũigua nĩ atĩa arauga mũndũ very humble tondũ nĩ ndirikanaga he hĩndĩ anjĩrire kuma rĩrĩa ndakuonire rĩrĩa ũguo ndanjĩrire gũkũhoera ngĩgũthĩnja ndakũhoyagĩra na nginya ũmũthĩ ũyũ na nĩ andũ aingĩ mũno mathĩnjĩtwo mũgongo na matihotaga kwĩkĩra ona atĩa nĩma niĩ ndakĩrĩ mwonju na ndathĩnjwo ngĩkĩonja makĩria no after therapy rĩ nona rĩu nĩ thiaga at least na thikũ ici no njikare thĩ ndĩhũrĩre tũkuo tene ndingĩakĩhotire na kũrĩ andũ mathĩnjagwo spinal gũtirĩ ona nguo kana kĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩhota kwĩkĩra nĩ ndagĩtarĩ mwega na hĩndĩ ĩyo ngĩaria na ndagĩtarĩ ũcio rĩ anyandĩkĩra mbeca iria arenda rĩ anyandĩkĩire anga kwadmitwo tu nĩ 200 ndigirikana nĩ merĩ ma 50 na ndiarĩ na mbeca icio thaa icio hau na ndiarĩ na NHIF tũkĩaria nake tondũ no gũkĩhoka Ngai mũtumia ũrĩa akĩhũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ we kũngĩmwĩra thibitarĩ nderia na ndagĩtarĩ ngĩmwĩra mbĩotige ngeria na ndagĩtarĩ itarĩkĩtie ũyũ ngĩmwĩra niĩ na nderwo ndĩhe 200 nĩgetha kĩadmitwo tondũ ndagĩtarĩ arauga anga nĩ arathianga kũ ndagakorwo kuo anjĩrire merema kũingĩra thibitarĩ thaa ici merema kwadmit thaa ici nĩ kĩama kĩu nĩ kĩama kĩa happenire na nĩ njĩra Ngai nĩ kĩama na ngacokeria Ngai ngatho nĩguo ndagĩthĩnjirwo spinal na ngiuma no after that rĩu nona ndingĩruta nginya wĩra wa mũndũ ndirĩ kĩndũ rĩu nĩ ndacoka ningĩ square zero ndirĩ kĩndũ na ndingĩruta wĩra wa mũndũ tondũ he rĩmwe njũkĩraga ona rĩmwe mũgongo ũgakwama yani ngaigua ona ngĩthi kũrũgama ngaigua anga no nyambire kũinainamĩrĩra hanini tondũ ndũragio nĩkĩ nĩ ndawa icio cia nerves tondũ mũgongo nĩ ũnduraga na kũgũrũ kwa right koguo wĩra no ngĩrutire wa kwĩyandĩka ngĩkĩruta wĩra reke nyambe kũrĩa hanini okay ngĩthikĩrĩria rũgano rũrũ rwaku rĩ physically mũndũ ndangĩona ta wĩna thĩna in fact ona rĩu ũguo ũranjĩra ndĩramenyera haha na nginya ũrĩa ngwĩrire harĩa tũgũcemania na kĩ wĩ sawa ũhotaga gũkopa atĩ nĩ ũramenya ndũngĩhota kũruta wĩra ũcio wĩra mũraihu tutanathi na mbere na story ihinda rĩrĩ nĩkĩ wĩkaga kana thaa ici nĩkĩ wĩkaga wĩna ciana wĩna Nairobi reke ngũrie tu ũguo ndigakũrĩrie na kũrĩa mbere nĩ ngoretwo ngĩruta tũbiacara tũingĩ ndarĩ na Cafe ka chipu ndaigĩte kando ya ndendagia nguo no ndimenyaga nĩ spirit ĩrĩkũ ĩyo niĩ njigaga ũndũ ũgacoka ũgoka ũkaharagana no anyita ũgathira koguo niĩ ndũraga tu na kĩrĩro yani nĩ ndageria ngageria ũndũ ngaiga wĩra tocio ngethera mbeca ngaiga wĩra tocio all of a sudden ũgoka ũgathira ũkambĩrĩria wega hanini ũgokoka ũgathira na ũkarema na ũgathira biũ tarũ rĩa last ndaigĩte chipo rĩrĩa wathirire ngira my sister atĩrĩrĩ gũkũ niĩ ndĩrarigwo atĩ kana nĩ tĩri wa gũkũ Nairobi wakĩndeire reke rĩu niĩ njethe kũndũ kũngĩ ingĩgĩthiĩ kĩnjige wĩra na ngĩthiĩ rĩu nĩguo ndathamire kuma Umoja ngĩthiĩ Gĩkũyũ no rĩu hĩndĩ ĩno ndĩigĩte tũwĩra tũtũ twakwa rĩ nĩ ndamba ndaikara wega njambaga gũikara wega sawa na hĩndĩ ĩyo after gũthĩnjwo spinal rĩ nĩ ndaiga kawĩra na nĩ kandwarithia wega ona ndĩna sirio hau tũtigina gũkinyĩte hau tũtigũkinyĩte hau no rĩu nĩ tũbiacara ndutaga yani survival yakwa nĩ tũbiacara tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩngĩka mũritũ tũcoke haha rĩu nĩ wathĩnjwo nĩ wahona okay nĩ wathĩnjwo successful surgery rĩu wĩ mũciĩ rĩu ndĩ mũciĩ hau nĩho ndagĩcemania na mũndũ ningĩ ngĩkiuga rĩu ona niĩ no nyende gũtuĩka na mũndũ na nĩngĩikarĩte ihinda nene mũno na 2018 nĩ ndagĩire kana na kana kau gagĩcoka gagĩkua na nĩ kani affectire mũno tondũ no ndĩhingĩte mĩaka mĩingĩ ndigĩte mwana na nona rĩu ningĩ ndagĩa ndeno rĩ ndakorwo ndathĩnjwo spinal 2017 koguo ihu rĩrĩ ndarĩrera na thĩna mũingĩ mũno
nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũhana sawa na mwana ũcio acoka oka akua na nĩ ndagĩire trauma njũru mũno tondũ niĩ ndionaga ta Ngai angĩnjĩka ũndũ ta ũcio ona nĩ ndamwĩraga ndagĩtarĩ ona athiaga kũnjĩta nganjĩre mwana ngamwĩra we ũguo ũrageria kũnjĩra niĩ ndũkagerie kũnjĩra tondũ niĩ ndirona ta Ngai angĩciria angĩnjĩka ũndũ ta ũcio aya niĩ ndĩna trauma ĩyo rĩ na ndĩcirie nginya no ngĩe ndengĩ rĩu ndĩhana ta ndĩ mũrwaru nginya hakiri ona ndikarire mĩeri tena after mwana akua na ndekĩtwo operation rĩ tondũ rĩu nona after gũthĩnjwo spinal ndingĩgĩa nginya mwana nomo although nĩ ndokire bado ngĩgĩa complications ndingĩgĩa mwana nomo tondũ na mwana ũcio rĩ no gũikara ikarĩte thĩ ona hĩndĩ ĩyo ngĩrutwo rĩu ningĩ ngĩkĩgĩa ndengĩ no ingĩ tondũ ndamĩgĩa rĩ ndirĩ mũhonu ndĩna operation ya mĩeri 4 na ndagĩa nda so it is the same year ndathĩnjwo mweri tuge wa gatatũ mweri wa 7 rĩngĩ ndĩna nda wanyita wona ndagĩtarĩ ararigwo karĩ kũgũrũka kanĩkĩ no ndamakire mũno no ngĩcoka ngĩhoya tu Ngai ngĩmwĩra tu andeithie tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ ingĩka na nĩ gũhapenire ũguo na ngĩkĩenja clinic tene special clinic Kenyatta na ngĩkĩrera nda ĩyo no by the time nginya kĩndũ mĩeri 7 nĩ ndarĩ na cukari ndagĩte cukari gestational koguo mwana wakwa arĩ mũnene mũno ndĩraihu rĩa mĩeri 7 nĩguo mwana ũcio arutirwo nĩ ũndũ wa kũneneha bado na operation na rĩu ndauma rĩ nĩ tondũ ndakuithirie kana karĩa kangĩ rĩ ndauma thibitarĩ mwana wakwa ndahutagio nĩ mũndũ ndonaga ta ningĩ ũtagũkua koguo rĩu ndahanire ta mũndũ mũkĩgu nĩgũ protect kana gaka kangĩathimũrire ndateng'eraga thibitarĩ yani ndarĩ na guoya wa kũ-lose kana gaka rĩu ningĩ no hau thutha ndĩna kĩndũ around 3 months rĩ ndĩna ndarĩ mũthuri wakwa nĩ ageretie kwenda gũkoma na niĩ na thutha wĩna nda ndĩna nda rĩu ya kana gaka nĩ ageretie no ngakoragwo rĩngĩ nĩ ndonaga tũmaũndũ fani no ngakorwo mind yakwa rĩ ndĩrĩ hau no rĩu haha nĩ haũndũ hakire nĩ live nĩ arenda rĩu ndamwĩrire ndingĩhota rĩ nĩ twahanire ta tũrambicana nginya kũndũ akĩnjĩra ndimwendete ngĩmũria ũngĩ nĩguo ũrekaga na hikia rĩa ũngĩ ũrakorwo na ũrĩ niĩ ndingĩhota akĩnjĩra nĩ tondũ ũcio nĩ manyendete rĩ no nginya meke atĩa meke ũrĩa niĩ ndĩrenda na tũkĩhana rĩu kumania na hau rĩ tũtireiguithania sawa na hĩndĩ ĩyo tũtakũiguithania ũguo rĩ nĩguo ndacokire kũ realize he mũtumia marĩ nake girlfriend yake rĩu girlfriend ũcio wake nĩ ta makĩte magacoka no niĩ ndiramenya tondũ mũndũrũme ũyũ ndacemania nake rĩ niĩ ndamũkorire arĩ wika aikaraga ka bed sitter gaka rĩ aigĩte ũrĩrĩ na TV tuge na radio ũguo mũndũrũme ũyũ rĩ akĩnjĩra niĩ nĩ ndamenyete tondũ arĩ friend ya cousin ya my friend koguo niĩ ndamenyete nĩ matiganĩte na mũtumia wake ta mĩaka 6 ũguo thutha-i no rĩu nĩ agĩte girlfriend ũcio wake rĩ nĩguo ndacokire kũmenya rĩu later nowe wamũrutĩte kũrĩ mũtumia wa mbere sawa koguo nĩ mũtumia ũyũ girlfriend yake one na mbeca kũmũkĩra nona we ndarĩ kĩndũ ona ningĩ muoya rĩ ndarĩ kĩndũ koguo ndamuoire out of love wanyita out of love ndiamuoire tondũ ena kĩndũ tondũ no igua niĩ ndĩraikara 2 bedrooms we kwanza araikara bed sitter na ndathiĩ gwake ngĩ notice nĩ arahinga mũrango na kuburi igĩrĩ nĩguo kumbe ndamũragia kanjĩra nĩkĩ atĩka anga ndarĩhĩte nyũmba kĩ ona nĩguo acokire akĩnjaria akĩnjũria kana no aikarage gwakwa tũteithanie maica ngĩkĩmwĩra nĩ sawa no ndingĩkĩrega tondũ ndĩrakĩmwenda na nĩngĩmwendete hĩndĩ ĩyo na agĩũka na akĩendia gũikaraga gwakwa tuikara rĩu ta mũthuri na mũtumia no bado we ndarĩ stable koguo na tuikara nake niĩ nĩ ndekaga maũndũ makwa mothe ngarĩha nyũmba hĩndĩ ĩyo ndarĩ ona mũirĩtu tondũ nĩwona rĩu ndĩna operation 3 ya mũgongo ya kana gaka gakua na gaka kangĩ ndagĩa na ciana ici ingĩ ciĩ cukuru koguo ndingĩahotire kwĩĩkĩra ũndũ koguo niĩ nĩ ndagĩikara ũguo ngĩng'ang'anaga
nging'ang'ana niguo wakinyire hau wendaga gukoma nani na ngenjia ku notice muthuri mundu uyu ri ti mundu mwega ona tu maundu areka uguo kando no bado gakiuga reke tu nyumiririe tondu uramenya no arakuhitha na wamuria ri no arakana tugigithie uguo na maisha na mbere nginya handu hakinyie ngimwira atiriri ni riu mwana arwara nini ona thibitari ndaciara no ni nona ni ndirerihira ngimwira atiriri ni tondu mbeca ciakwa riu ni ciathira ri na ndire wira ndahinga mawira ri we tugwetha nyumba ya raithi iria urihotaga gwika atia kuriha ngetha nyumba ya 7,000 na no ni ndarihire na mbeca ciakwa chipa iria riu we ari kihotaga kuhasu akarihai ndahotire kuriha ona rimwe tukiuma hau agithie keria na baba wao tukiheo nyumba na guku kundu gwitagwo Mathare North handu kianda-ini handu hakuhi na ruwi kundu kwauraga ruwi sewage mai huraga nyumba matukinya nie ngai matukinya haha nona we nyumba ati ndio niguo njia gusave indo no mai marakinya ha no nginya wikare rada tondu mai uria marathi makiambataga tondu ruwi rwakaga rwaramaga rugakinya riu nginya nyumba indo ciakwa nyingi muno ni ciathukire ku twahete nginya marurigi iguru nona nyumba ya kiria ya drum na ni njake na kothi temwe kana igiri no ni ndacokire ngietha mbeca na ngiekithia nyumba kothi 5 cia mahiga na mbeca ciakwa o ku ndironera mathina macio nene kana ni gutiga kuingiria mai to ukienda kihiko giki ndohete mikanda iguru kwaura ri no mukaikia mattress kuri iguru umukanjia gubanga indo mugeterera riu mbura ike mucoke toro ti mucoke toro riu ni mumena kuria nja nginya ruwi riria rurihua rwanjie gucoka okay na ni siwe ndukariganwo nginya kwina mai nyumba riu gutie kindu gitaraingira nyumba na takataka iria tondu handu ni handu kiandaire takataka iria ciahatwo ni ruwi ni mai ri cioka cingirite nyumba rĩrĩa twarutaga nyũmba ĩyo kwaura warĩ wĩra mũru mũno rĩu o ũguo tũthiĩte tũikarĩte ũguo nyũmba ĩyo rĩ ngĩanjia ningĩ kũ notice mũirĩtu wakwa ithe tũtikĩrĩ nake my son rĩ tũrĩ o kũu rĩ nĩoka na nĩakinya form 4 na nĩahĩtũka form 4 na Ngai nĩamũteithia nĩetwo university Moi University Eldoret no ndi muthini riu ni ndarigwa atiriri nguru murutira ku mbeca cia gutwara mwana na mundurume uri ndangindeithia no Ngai nake ni mwihokeku muthuri uria baba wa uri ni ndiaragia nake kuma hindi ria kunjira ndibange mwana akirua koguo ri riria ngimwira mwana ta mwaririe uigwe ono mwira ni wakihitukire umenyekana ni arika atia ni agututeithiriria no tondu mwana uyu ni ahituka ri koguo tutikuriha mbeca iria ciothe twagirwo ni kuriha ta ngiri yakwi 200 kana ki koguo tukuriha mbeca nini muno ta ngiri 40 uguo ucokere mumurihire nyumba na mumwethere indo iria agusurvive nacio Ngai mwega baba wagitikira akihe ngiri 20 riu ngiri ngitwendira ruta ku no kuhang'ayani he mutumia wa ndeithirie mutumia tu adorire tu akiona he o mutumia ni anga ni arahinyirire kai na ni areciria muno akinjire ni kithina ngimwe nima mwana wakwa ni arahitukirie kindi mbeca mutumia sai kinje atirite makanga ikumuhuthira na akiregete kunjira tene niki na akindeithia na mbeca icio na Ngai amurathime na mwana agituika wa kumutwara cukuru agithie university o uguo na mathina mattress akuire ya mucii ngimurutira mattress imwe ya identity mucii agithie nayo gas akuire ya mucii ngimunengera kameko uguo nwanyita uguo mundu akaga tuthiria tuiganona mbeca cia nyumba Eldoret Express ndiukajie maisha riu Ngai ni aguka na agigithie mwana wako na agikingira cukuru na njokagiria Ngai ngatho tondu mwana ucio ti muremi na ndari ajonorithia na ndari angia riu ni twatigwo na kairitu gaka kao ye kindu form 2 hau muthuri ndakiona riu ni akiona opportunity ya gukatia mwana wa form 2 ni muiritu wako tio twagitigwo nake ucio mwana ke ndagithi university muthuri nake niona opportunity ya gukatia mwana nie ngona gatu maundu fani amutwarire ndukai nona we uri o nyumba giteini amuthakirie ai
de bafu kaigua to maundu fani tatu meheho uguo tukiario ai kiru what is happening no gira ngai ha ni the instincts cie muoyo damiri yako iko i muoyo muno gira ngai undu uri rathi na mbere guku ndirenda kumenya mwathani he no na afu we ne hede last week niguo ndoria mwana wakwa atiriri tondu mundurume ucio hakinyire handu kumbe riu ni mwana aranyita nyondo kia hinya na tondu ni araigua ruo ni ararega nona i akihituka akamuhutania riri ringi ndi bafu ni arenda kumundara ndara mwana ni ararega mwana wakwa akinyire handu akiura akiura muci agithi kwa anti ciake kuwa merari makimena kila mundu gutie mundu urenda kunyona no ndoria mwana ni ndamuria ri ndaenda kwaria nani ngihurira brother yake ari cukuru ngimwira toria sister yaku atiriri niki kiratuma ore muci akimutumira afisha afisha dire date kiriyo dikana tena wifi tuna wifi ndamuria uguo ri maisani ri ngwiciria ni amwaki mwaririe na kindu kia mbere amwirire ambire akimutumira gabisha ka Facebook ka mundurume uyu ka profile picture akimuria ni uyu mundu uyu na akiri friend itu ithuothe titi friend ginya akwa na ni friend ya ciana ni ndimui nditi gori wagicokira akimufwadira message icio nicio ndirarora haha tondu ndaugire ndigacifuta na ndiyo niki ndaugire ndigacifuta na ndiyo ndacigire niki no hindi yo ni ndeciragia ni ndanyititwo ni stress muno na ngeciria ringi ino no ituike evidence tondu nducio ni wandurire na ngira cousin yake umwe na ngimuhurira thimu na ngimera ona anti ciake othe ni ndameririe uhoro ucio gutie mundu iterire no gutie mundu wa njiririe undu kana undu ngindeithia na hindi yo menye ndina thina ona ngikara nyumba yo ku kuraura uguo ri ndeikara ni mathina ti kwenda ona ndingienda guikara ku na ni ndiraigua nima no nyende kuma ku no riri ndariguo ngwambiriria ku ni ndanjiririe mawira kila kindu ni giacokire thi ndire mbere kana thutha baba itu ona ndimuhuragira thimu hindi ona ndanyitagira nginya thimu iyo no igwa aya ni cici ambira akimutumira ga profile gaka onania maisha na ndumirio uga profile akijuri unajua huyu kimwira ni njui niguo acokire akianjia akindumira riu kiria nona ici nicio message riu ni warandikira mwana kiria arandikira mwana ithe ndrona ati wani mona tunyonyo twa black karibu hata nianguke na agekira tu emoji aketie utoreremia mwana daracokia ati kwa nini wewe unikataza nikushike boobs na vile mimi usikia poa nikidara nikizidara nona no aramwikira kiria no mwana odamucokagiria afa hakamwandikira it's between me and you bado mwana daracokia Liwa shoki no message arandikira mwana ati niambie tu kweli na usiogope wewe hujam nikushike boobs ama hauna shida nikikushika boobs ama hauna shida umenipia ruhusa nichezange na wewe ukileta simu i-charge ukuange unatoa sim card ama mam aone ikuwe ni shida haha ndagucokea thutha hanini ri mwiretu wakwa ri ni ari na thimu no tondu ni atinda muno thimu-ini ri ni ndamutunyaga thimu tukahitania ni undu wa thimu ngamutunya no ndahitha thimu iyo ri mundurume uyu ri niwe waiyaga thimu akanengera ki mwana nigetha tari kumu blackmail nigetha uria mwana akira mwana ri mwana ikatia etikire arakiheo thimu no na haha amwendekera gucokea kumera tiri o kiuria kiria muria ri kila question na answer yake ndetigwa mwandikire hau nataka kila question na answer yake koguo maundu icio ciothe amwandikire arenda amucokerie o imwe na answer yake o imwe na answer yake niguo mwana riu amwandikire akimwira atiriri mimi sipendi kushikwa please agicoka akimutumira message ngi hau ndona hau akimwandikia sipendi
Mũndũrũme akioya, mimi sipendi kushikwa, akiandika ati sawa na wewe joke tuweke kando, basi tukue serious to each other always. Sawa, mũirĩtu akimwĩra poa. Nona rĩu mwana hakinyire handũ nigetha orĩrĩ onire mũndũrũme nĩ akũnyita biũ. No nĩ aretira kũnjĩra nĩ arona ta gũthũkĩria kĩhiko gĩakwa rĩu kũringana ũrĩa niĩ ndamũria anjĩrire. Niĩ nĩ ndaiguire ta ngũgũrũka. Kwanza ndona messages ngĩigua ta ngũgũrũka nĩguo ndeire thĩna nyũmba nĩguo ĩingĩrire sewage. Yani mathĩna marĩa mekuo rĩ ona kũhe maũndũ mangĩ mũndũ matagĩkorwo nĩ gwĩciria kongo nĩ ũragerera maũndũ ta maya mena mathĩna wĩna mathĩna maingĩ. Nĩ ndaririre mũno na ngĩrĩra mũno na ngĩrigwo baba itũ ndaranjoera thimũ. Andũ aitũ nĩ mamenire, andũ nĩ mamenire nĩ ũndũ wa story ĩyo. Mwana nĩ aheanire story ĩyo. Nĩ thire ngũthikũ sina mbele wala nyuma. Sina mama ati ndenda kukalisha chini tuongee nimwambie. Kiturwo muno na mũndũrũme ũyũ kinya handũ ngĩmũũria. Ndamuria na heka message kangĩ mwana wakwa ndatũmĩirwo rĩu karĩ ka message ka written message tiga ya Facebook. Amwandĩkĩte atĩrĩ, wewe kwani utoshekangi na mama yangu? Mwana nĩ ũramuria nĩ ũrĩa mũndũrũme ekire atĩa amũgire. No mwana tondũ nĩ arega maũndũ make na nĩ aramũthakagia mena jokes nyingĩ akahana ta agetua tarĩ kũmwenda mũno i. No nĩ amwĩra jokes tuweke kando. Sasa tukue serious tondũ nĩ wakĩndega. Tutikige jokes kando na tukuage serious to each other. Ucio nĩ baba rĩu mwana mũthuri ũretwo kũringana na message ici tũrathoma arandĩka tarĩ mũrika rika rĩmwe rĩa ĩna mwana. Sawa? Ũũ nĩ baba ũrakatia mwana. Baba wao. Tukiuge rĩu no ithe ti baba wao tondũ niĩ nĩ tũkĩrĩ nake. Nĩ ndaturirwo mũno na ngĩrĩra mũno na ngũrigwo ngũthiĩ kũ. No nĩ nderire aunties ciake ngira cousins ciake, yani as in I spoke out. No gũtirĩ mũndũ wa nyonirio ũrĩa ingĩka kana kũrĩa ingĩthiĩ. Rĩu niĩ nĩ njagire gwa gũthiĩ ngĩikara nĩ ndamũria akĩrũga agĩtetagĩra. No rĩu niĩ njikarĩte hau ngĩraga Ngai we ũnyonie kũrĩa ngũthiĩ. Tondũ wa rĩrĩ ndĩ kũrĩa indo ciothe cia nyũmba nĩ ciakwa. Ndingĩthiĩ ndige indo icio ciothe cia nyũmba. Tondũ hatirĩ kĩndũ kĩa mũndũrũme ũrĩa harĩa. Tondũ rĩrĩa thamagĩra gwakwa na TV kake karĩa arĩ nako rĩ nĩ ambirie akĩendia nĩgetha one transport ya gũthamia gĩtanda na nguo ciake gwakwa. Sawa? Koguo indo ciothe cia nyũmba ciarĩ ciao. Ndarĩ kĩndũ kũu. No gĩtanda rĩu tũkiuge kĩrĩa gĩthamirie. Na indo ciake rĩu cia wĩra icio akĩrutaga nacio wĩra tuge marangi macio naki hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩarĩ gwakwa kĩarĩ ndarĩ nakĩo gĩake. Niĩ rĩu ngĩrigwo nĩ ngũthiĩ ndige indo ciakwa ndigũthiĩ ndige indo ciakwa na ndatiga indo ciakwa cia nyũmba rĩ ngaruta kũingĩ na ngũcithamia nake. Yani ushaichanganyikio na maisha ndũrĩ mbere kana thutha. Ona kũrĩa rĩ na kwanga tu nikani bahati. Una ndacokire kumenya ona athiaga agatinda kwa mũndũ mũka ũrĩa akomete ũrĩa warĩ girlfriend yake akaheo mbeca hwainĩ nĩcio gũka kũgũra irio. Nona ndarathiĩ wĩra we arathiĩ kũrĩa agatinda toro agoka gũkũ kũgũra kĩ kũgũra irio. Rĩu niĩ ndacokaga kwĩrwo na nĩ mũtumia ũcio later. Niĩ rĩu twaikara twacabĩra kũu kwa maĩ ma sewage. Mũthenya ũmwe rĩ niĩ ngĩarĩria mwana wakwa na ngĩmũthaitha na ngĩmwĩra oke tu mũciĩ ndĩmũroraga na ngĩkamwĩra ũndũ mũru rĩ ndiramũririe na nĩ araugire nĩ ahe ndagakwĩra ũndũ mũru ko niĩ nĩ ndĩgũ protectaga na ngĩgagwĩka ũndũ mũru kana kwĩre kaũndũ koru ũkanjĩra. Mwana wakwa na agĩcoka mũciĩ. Okay happen nĩ tũrathika birthday handũ ka cousin yake nĩ ka cousin yake nĩ cousin yake mwana wa cousin yake. Twathi twacoka rĩ mũndũrũme ũyũ nĩ anyuĩte njohi. Twakinya nyũmba rĩ nĩ okire na agĩtũhũra haro ĩmwe yarĩ nene mũno. Inyuothe? Niĩ na mwarĩ wakwa tondũ athiĩ kũhũra burĩ mwana wakwa akĩrakara akĩmũria atĩrĩ unapigia mam nini bure. Atũhũrire tũrĩ ithuĩ rĩ no rĩu arahũra mwana wakwa mũno tondũ wake machungu marĩa we nĩ wandegire na nĩ wanjugire. Nona yani tuge in that way. Twahũrirwo haro ngoma nake no mbura yaura maĩ maingĩha rĩu maĩ na nĩ ahinga mũrango gĩtanda no magũrũ ma gĩtanda ndoete mahiga maya ma gwaka merĩ ngamarũgamia maikarĩte ũũ o kũgũrũ nĩ ũndũ wa maĩ marĩa
nona mahiga merĩ magwaka ũmaigĩte ũũ rĩu ũkaigĩrĩra gĩtanda igũrũ gĩtanda kĩhana tarĩ kĩa ngoroba nĩ ũndũ wa maĩ marĩkũ marĩa na bado mbura yoka rĩ nĩ ũkũruta mattress tondũ no ĩgũkinyĩrwo nĩ maĩ ũmĩige igũrũ ongo mĩarĩro nĩ kũnyita maĩ rĩ nĩ mũgathambia rũĩ rwacoka rũĩ rwecokia kĩanda rĩu wacoka rũĩ. That was life. Ogo ihinda rĩu mbura yaura mũtigũkoma kũu mũtingĩkoma mũgũthi mwethe kũndũ kũngĩ ona mũtikuona mũgũikara nginya njago nogo nĩ nginya thaa kenda ogo mũtikuona gwa gũkoma no twanakoma kwa majirani kũu makoroba macio me kũu nĩ twanathi na tukaheo gwa gũkoma nĩ ũndũ ndakwenza ndarĩ na kana kanini nona rĩa maĩ macio maingĩha mũno rĩ na mahaga gũthira na ihenya mbura ya gũthira nĩ twathiaga na tukona no rĩngĩ nĩ tũgũikara nja nginya thaa 8 ũkona rũĩ nĩ rwaikũrũka mũgũthi ona ndoro icio nĩ mũgũthi mwĩigĩre ona kũhana maĩ nĩ mũgathambia rĩ mũgathambia rũcio wanyita no maita maingĩ nĩ twakĩhoyaga gwa gũkoma na tũgakĩheo nĩ majirani na Ngai amarathime rĩu rĩ hĩndĩ ĩno kũura rĩ ũyũ mũndũrũme nĩ atũhũrire na nyita nyundo na akomera nyundo ya gwaka na nĩ ahinga mũrango na kũburi na thĩinĩ kũu tũtingiuma na nĩ kũihũrire maĩ na nĩ tũramwĩtigĩra tũtingĩthiĩ gwĩikia hau harĩa arĩ koguo twoire itĩ cia plastic igĩrĩ kĩoro kĩarĩ handũ igũrũ ona gĩakĩirwo tũ stairs ũũ kĩarĩ handũ igũrũ hau no twathire tũkĩigia itĩ icio igĩrĩ twararire hau na ciana ciakwa kau kanini no ũcio mũirĩtu wakwa mũthenya ũngĩ tũkĩroka tũkĩhoya mũtumia ũngĩ nyũmba ro hau ndirĩ kĩndũ maya mathĩna ma Mwathani agĩtũhe kanyũmba gacingo tũgĩthiĩ tũkĩigia indo ingĩ na kũu kũndũ kĩnyũmba gĩtarĩ gĩthiru na tũgĩthamĩra gwake na ngoma no mũru no atũkorire kũu ningĩ agĩtũbuata kũu na agĩũka na akĩanjia gũikara kũu ningĩ na ithuĩ nĩguo atũiguithirie agĩtwĩra Ngai nĩ arathianga na baba wao tũmuohere na ndagacokera ati ona ndoi ararũaga nĩkĩ no arĩ nona narcissist ningĩ advice mũtumia wothe ũraikara na narcissist kaba gũthiĩ tene thima mũndũ angakorwo anyitĩtwo nĩ depression anganginya ndwĩciragia hakiri citi wakagi gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩciria hakiri-inĩ ciaku nĩ andũ arĩa akũrakaragia no we ndarona tarĩ ũndũ gũkana nĩ ta we wa mũrakaria nĩ ta demon thĩinĩ wa mũndũ rĩrĩa yakũrakaria rĩ ũkaiganĩra we ũgatũraga ũhinyĩrĩkĩte na ũkonaga maũndũ mothe nĩ ta ngoma ĩkoragwo ta pepo niĩ ndacokire kũrealize baadaye nĩ ta demon ĩrakena rĩrĩa we wĩ mũrakaru tondu anytime ni urarakara kila thaa ni urarakara ni mundu urakũrakaria no arenda gũtua atĩrĩrĩ ona rĩu no wocokaga ona gotari we wĩna mahitia we ni wohitirie na tiwe akiuga ni aria baba ona ni turathama angarehe nyumba rĩu ningĩ ni ahetwo nyumba ĩngĩ yarĩ ya mamu wao ka West ni andu auri mamu wao ni akuĩte tene na tũgĩkĩheo nyumba na ngĩkĩra Ngai nĩ thengia at least nĩ tuma kũu no bado ni ũmenye hakiri ciakwa rĩ citirĩ haha no ndĩreciria gũthiĩ no ũrĩa ndĩrathikũ na ndirĩ nginya wĩra na ndirĩ nginya nĩ atĩa nĩ twathamĩra Kahawa West mbeca cia gũthiĩ Kahawa West na ndingĩririkana kũrĩa ciumire tũgĩthamĩra Kahawa West nĩ tũkĩoya nyũmba hau rĩu tũragĩikara no rĩu twathamĩra kũu ona nĩ hĩndĩ yazindire tondũ rĩu ndarahitha ona kũrĩa arathi kũrara ndakũhitha ona kwa mũhiki ũcio agĩthi ndakũhitha na niĩ ndagĩire depression rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩciragia nyonaga ũgĩkuo ndĩciragia gũkua spirit nĩ anyingĩrire ndĩraigua hapana kaba gũkua mũthenya ũmwe rĩ ndĩcirĩtie kaba gũkua rĩ ndarĩ nyũmba nĩ kũrĩa ndarĩraga na ngiuga reke ngũrega credit ga 50 kũrĩa baba itũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tondũ na niĩ ndaciragia na ndanjaragĩria rĩ we nĩ ndakũhũrĩra na ingĩgakua mũgathikara ng'ata ona ndikenda gũtwarwo magĩcagi macio rĩu nĩguo ndĩreciria nĩguo ndĩreĩra njoke rĩu nyue ndawa na ndĩyũrage tikarĩte ũguo hĩndĩ ndĩrekĩraga credit ngĩrĩraga rĩ one of my friends akĩhũrĩra akĩigua ngĩrĩra na harĩ kũnene akĩnjĩria nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ nginyĩte mũico no mũthenya nĩguo mũthenya wa mũico kũigua nawe kũigua ngĩaria akĩndaitha na akĩnjia ndige kĩũguo ndĩreciria gwĩka akĩnjia wĩna depression na bio thiĩ thibitarĩ
ngimuria ni ndirathi thibitari ndina ki akindumira fare na akenjira kuria guthi thibitari akenjira nginya ndagitari na guku banana ona ndiwe banana niku na ngigithie niguo ndagitari ucio akoria ndina depression na akinduma ngithie ngiona ndagitari ngiandikirwo cindano cia depression na ngiandikirwo ndawa ndakomaga ngaiguaga ndokira nginya matandiri ngaigua ndi dry nginya throat kanua matanganite mathirire na ngikinyua ndawa icio no na ndiatindire ngikimwira muthuri no ni nderaga Ngai andute kuu all of a sudden ana ndikimenya ni kiundu kiriku kia happen ni ta Ngai tu akienda nyume ni ndakoretwo ndahurira kazi yake ta 2 or 3 days back angemera mimi naomba tu Mungu anionyeshe kwa kuenda nimechoka na hii maisha ni ndĩranyua ndawa cia depression ona ndoi no bado ndi na stress muthenya mwe kia kurara muciĩ no ni ndakoretwo tubicane na muhiki ucio wake na ngimwira ati na thina ni muthurire we ndari ni ngugutigira ni ona ndie na thina nake ngimwira ati riri we mwire ati riri agikuhikie wona atumia uria makibicanaga na akezira we ndakuhe wiki 2 tutapatana wiki cigithira anga niguo hindi yo ndiranyua ndawa cia depression mundurume ni athiarara kuu muthenya uyu ngimoka na muhiki ina nyumba iu ni humiliation live hatiri atiki na ni ndaiguire ngoro yakwa uru tondu gutire kindu kiuru ta ukirehera mundu nyumba na ngikirira muno no ni ona ndamenyire niwe through mwana ni umaja halafu ina muthiru wa sister yako ikara nyumba opposite hau mwire tu okaingira kuu mundurume nake naja neta my daughter na munengera thimu kia charge mwana wako hau jaka ukanini ri akiurio uyu munene niguo ahuraga akigwa akairwo atende ta ukitho salimia auntie nake ucio tata ucio rakirore tata akikera mimi si auntie mimi ni mama niguo munene igwire agioka kije hapa kuna mtu anaambia mtoto wetu yeye ni mama niguo ndaumire ngikora ni ngimira werehe umekuja kije nimekuja ena confidence muhiki uyu no anyita kuringana na uria makiaritie na muthuri ena confidence tondu na hindi ona kuu kwa mutumia ucio wa mbere njigua ni athiaga koguo ni mundu wina confidence mundu daring ni ngimwira ni sawa ngeciria atiriri kana tumu asa atutigwika undu muri I won't do anything stupid ngore yakwa riu hindi yo ri ni ndeigua riu ni hindi gubunjika ni ngiuma ngithie na kuja ngiurura ngiciria the last option kethi gwa cifu nyandikithie just in case of anything gutikatuika eke mundu ndandikithitie ngithie ngiandikithia na ngiaria na cifu no ndariraga ona cifu ndiahotaga nginya kumwerethera ona kwaria ndiahotaga nginya kundu akinjethera atumia ngi atumia cio kana nio mateithagia atumia aya marona maundu ta macio maragira maundu maritu mutumia ucio anjetheire akoretwo ari kuraihu no ngirika ndari na my friend na kuu Kahawa West na kumbe nake ari wira ngimuhurira ndamuhurira ru ndiretigira tondu nani ngiuma ri ndauma kuu ngiuma nyumba ri ndaumire na thimu yakwa na ya muthuri riu ahurira ndamwirira atiri cikulete ata isimu nire nsaidia kuhama no anyita iri tondu no akinyonia matharu ithi tigukinyonia riu urenda nyume biu no wenda kiria njira nyume no riu mathina mari uragirira ri ni marakwariria magakwira tafadhali toka riu ndaumira na thimu yake ngiuga isimu ndio nenda kuuza nipate transport ya vitu zangu menya no indo ciakwa bado ciri guku nyumba no na tondu transport yo ndiracikua ndicitware ku ni ndaumari ndathi gwa cifu mwire ucio friend yako niguo cifu anjurie ati gwethera handu hangi ha gukoma kimenya ni ndenda ciana kenja nguhe thigari ugire ciana akinjira aca ona ndigukuhe thigari ikatiriri for your safety first mundu meci ndauga ni wakua thimu yake na ngira nginya cifu ndukambe guthie mucemanie no agwika kaundu ko mundu ambaga kurora ki safety yake hindi teo mwire tu akwa ndie ni ate gwathie gaciana gaki ucio agithi gwa tata wao kaka kanini nako gagiti guru na baba wao na cia tata wao
Chifu tugikiaria rucini ndakoma ndokira ndathi kwa my friend uria gukoma mutumia ucio etagwo Karo Ngai amurathime na mwambaraire tondu atuheire gwa guikara 1 month ataguturia kiuria atagututesa kana gutu mistreat nyuaga ndawa cia depression ngakoma no riu urajukirie riu ni kurigagwo uyu mari tondu no ndirameria ki ndawa cia depression no meshiko na gitoro ndacinyuira gwake nake ni igua ruo ruingi muno rwakwa tondu ndamui kuma tene na ni akinjui nginya tukihaso na akiona nitadacokio thutha muno ndacokire thutha muno ni kuoyana na mundu uyu riu ona ni kaba uria mutumia kiugaga urahacurira ciana ciaku wi wika ukira woyana na mundu ucio nginya ni uragucokia riu ikinya rinene muno indo ni ciathukiire kuria ni mai nona yani ni wagucokia thutha kuraihu ni ri Chifu akinjira rucini ugoka nguhe thigari ugire ciana muthenya ucio ndararire ngirira ndaririkana kana gaka gakwa kanini nginya ndagatiga riu uria ndari na trauma ya kana karia kangi gakuire riu ndari na fia riu nie mwana ucio ni ndikendete nginya thaa ici na ndigatigaga o uguo riu nie ndararite ngirira ndire ndagatiga ndaririe muno nginya gugikia ndoragie kurikia ri my friend ucio ni arokaga wira kijara kethie wira ni ngucoka ni ona ndiahotire nginya kumweterera ngirira ngihoya ngira Ngai uhe hinya ngiuga riu ndathi gwa Chifu kuoya borithi ngire ki mwana wakwa ngicoka ndakinya hau gitini ya borithi ngiuria atiriri ni mwana wao ndiragirira borithi nigetha heyo mwana itheti wakwa ngira Ngai mwathani wa nyumbire muthenya umwe no kanjoya muthenya umwe riu ndehe hinya na ndi wika ni ucio nginya kwa riu ku ndaikaraga nyumba ngithie na ngigutha gate na ngithi na ngingira na ngenje gupack nguo cia mwana wakwa ndimukue riu nao ni machanganyikirwo uyu oka atie wika ona mundurume ni igua ndiku na nginya ni atigira kunjithia thimu ni Ngai riu uraruta wira wake tondu ni marigwa atiri courage yo yothe ri ya guka ndiikari yumite ku kana ndina undu ungi kana hena andu angi ngiri nao no anyita Ngai akimahe fia matia njuririe ngithi ngibanga nguo cia mwana wakwa na ngeikara biu na ngithie ngeikara kwa my friend no indo ciakwa ndambire gugitiga ku ngithie ngeikara kwa my friend niguo riu hindi niguo ndina depression riu rĩrĩa ndanjirie gukoragwo ni nyuĩte ndawa icio for some time ri niguo ndaririe na cousin yake ungiwinja ikimwerethera mathina maria ngereire no hena cousin yake ungi bado ndaturaga njiraga mathina maria ndiragerera koguo kiria giothe ndiragerera ni ndamwiraga ona hindi mundu enda kunyitana thutha ndiramwira ona hindi no ya mwana uyu mundurume arenda gukoma na mwana wakwa ni ndiramwira riu koguo ndaria na cousin yake umwe ni ndamuheire story yakwa na hindi yo ni ndariraga muno ni angadie ndatiga kurira kuma ndi mwana nginya ndi mukuru yani kurira throughout ni maundu maritu makoraga ndamu story ajirire ambire akindumira mbeca cia irio akinjira tambe urie uhone tondu nona hindi ndanywa ndawa cia depression ngikara niguo ajirire tha nyumba gukomborera nyumba wanze life noguo niguo ndagikire ngigira ndaikara ku 1 month na kindu ngithii ngetha nyumba ngianjiriria life ringi ndewika na ngiona mbeca na ngiga kaka kifu ka chipo na ngianjiriria maica riu na ciana ciakwa riu once more niguo ningi ndathire uguo wira uyu ningi indo hindi na cioka cia haica hindi no maguta mau magaga ngiri 3 na ki nyumba nayo ni haicire thitima ni ngeremwo nginya ni kuriha nyumba ya wira ni ndo kwaica muno niguo ngiona nginya tari tiri wa guku ndegire wa ku ndiraikara undegire ngeria na my sister akithira thamire Gikuyu kawiria kuiga biashara naku ndathi naku ri ni shaitani ni ajukagirira muno ndika ni gukirogwo kana ni generational curses kana ni ki ndathi naku ni ndageria gwetha wira ikuruta ringiaga na mbeca no na ni nyambire kuhuthira na kuthama na gukuithia indo
ndathie niguo ndecirire reke njige machine ici cia gambling tondu ciko ni cost mbeca nyingi no nyumba tetie machines company-ini na ngianjiriria wira ndaruta wira na wanjiriria nyingi kugia na andu hako ni hura na at least ni ndirona mbeca cia kuria no ndina mwana university no ndirapambana na mwana ucio wakwa na no marenda kuria nini arategemea irio nini arategemea nyumba tondu nyumba ni ya gukombora nini arategemea cukuru nona ni ndirang'ang'ana nake in all ways ni riu mbeca citiganaga riu ni kabari nyingi njage kuria ningi nake umuhe ono ngo ni 200 ni ndirang'ang'ana na kawira gaka ka gambling no thigari nacio ri ni gwakorwa kwina msako machine icio cithire kk na ndoka ndahingirio wira almost 1 month na kindu hindio ni ndateseka piu ndire gia kuria ndire gia kuhe mwana ndire gia kuhe ciana ciakwa my son ni akinya handu ni areka exam ya thadia mwana wakwa ni aga mbeca ciake ndireketie kuriha school fees university ungikotigitio na ngiri mundu ungika kigananio dina hota kumurihira mwana ucio njia riu kuhana ta kuhe depression riu ningi tondu aradia in a way ciana sti understandaga rimwe tari ni ndirarega eke kigeranio kiu ndiraturirwo muno na hindio ni ndirakora hana muguruki riu ni no kuriraga nduraga ndiraga ndacoka ndahingura wira after 1 month na kinduri ndahingura wira ucio ndaucokia kuikara wiki imwe ndera mwana wakwa reke wiki ino ethire nyoneka niguo na kindu ingi gutumire no akigeranio ni gia na hindio njethete mbeca icio ni ndaga 10,000 iria ndiagirwo ni kurikiriria na aihuririe help akihuria uru help imurihagira school fees girinya peke yake only 4,000 nicio citumagwo hari school fees ici ngene iria heagwo ringi cia upkeep no iria cukuru itumagirwo ta school fees only 4,000 ndamenya akihuria ihuririe angigathie maihuragia hindio akiingira university kwa time ya covid koguo maihuragira nginya maratathi mucie wanyita mathi online marute maihuria aihuririe uru koguo mbeca cia help stimuteithagia na school fees cimurihagira ngirinya peke yake koguo school fees yo nayo ngiri 30 ngiri cingi 20k nduri no kung'ang'ana uri wikete urihe yuga ko de muhinyiriku hindio ndaneka kigeranio nikiahitukana ndetha mbeca biu na nindaga mwana njira ati kai ndamukinyagithia form 3 ndakimutwaraga cukuru gwika ati undu ucio ni wandurire muno na ngikoragwo ni ndirahoya na ngarira muno na riu ndire na otherwise riu ni hakinya handu nginya ndona nyumba ni weyo ni yoka kuhingo ndire na rent ndahingura wira wiki imwe ngiciria riu ringi thigari ici ri kambuni ngiaria nao makienja hingure wira wiki makienja hingure wira thigari ni ciratigire maundu o toguo hingurite wira after 1 week ni ucio ndanyitwo na macini ciakwa nginya Gikuyu riu hau ni ndirute ndige macini uguo niguo wira wakwa ningi wathira ndakorwo ndire mbere kana thutha ndire gia kuria ndire gia kuriha nyumba ndire mbeca cia ciana ona ndire ona ki riu ndukanirwo ni muturia na ndi Gikuyu na ndiwe mundu ona Gikuyu nyumba ni yahingo ndeuma Gikuyu ndoka umoja na ndagetha gwa gukoma no before nyumba yakwa ihingwo ni holiday wengi tigari wino holiday wengi ndani ana kana gaka kanini ni ndakaheanaga baba wao ni agetagia ringi na ngakiona ndikumuima rights cia guthi cia kuona mwana wake na ngeneana mwana ucio holiday no kamuia mwana acokete ri nitwambicanite na mundurume uyu tondu ndandeithagia nginya kuriha cukuru teyo ona ngikaingiria cukuru play group ri tondu kari play group ri ndandeithirie ndamwirite tu nginya agurire tu iratu na bagi akinuma nona akinuma ni nging'ang'ana na nindakoretwo riri hindi yo ndiku kamwire njigite machine cia gambling ri ni ndethete wira handu mukawa-ini wi hau munene wira wa service wa waiter kama waiter na ni hoteli kubwa na ndakionaga mbeca no wira waku ukindituhira muno tondu hindi no twaruire hindi no twahuragwo twina gukuma thariri nie ni ndanjire kugia na ka growth handu hahanda ngeje kuigwa tari ka ball after 2 months after the fight
no au daine ni operation ine agahagirie na bald dika ni kuhinguka hahingukire operation ikienjeru kuibana thiini na ngigia na growth na riu ni nene muno ona riu ndathi thibitari ndirero ni agirwo ni gukorwo igithitwo irutwo etagwo sky endometrioma na ni nenehete biũ na nderirwo ngikara muno ringi ona ngigoogle one no icenjie twike cancerous na riria ni ndi kuu wira ri na ndagithukumagira ciana ciakwa wega ri ikiimba muno nekienja kundura kundu nginya andu akuwira manyitanire makinjagira tubesa ngenjia ruguthi clinic ku Kenyatta na ngithi kuhurwo mbica ubuo Ngai aroma rathima andu a hideout ni mandeithirie no na ndatiga riu wira so from December ndire wira no anita from December riu last December riu from last December ndire wira riu no gupambana na maisha nyumba niyo kane yahingwo ndingithie wira wa kwandikwo to gukwiraga ndina uthina ucio wa spine wa maguru ningi growth ino ndathie muno ri ni raiba no ndahurwo mbica ri ogo ni kurutwo ogo ni clinic icio cia Kenyatta onacio ni cianemire tondu ariri o clinic urathi na ngiri tuge ta igiri kuona gain of 1500 ningi ni ukwenda fare yaku magikuyu no na nginya rimo ngiaga riu nginya ngitigana na clinics icio ngigeria kwaria na friends nigetha nyone kana ni gukirutwo na muno hote na ari gukiruta wira tondu he hindi randuraga muno ngiaga njira nyumba ni yakihingwo hindi yo kwanza irahingwo ndio murwaru hindi yo irahingwo ni hindi no mwana nake arenda gwika kigeranio ndire ni ngiona ta muturire wa kinya mwiso na nie ndeciritie kwiyuraga maita maigana no Ngai bangite kwiyuraga maita magikinya maita hakuhi 50 no ngaiguira twanatha nona ndarwa ningi twana twakwa ria nderetwo na ngatuiguira ningi tha ngauga tareke njika ikare tokorwo manene hari uri ndirakinyite mwiso riu ningi gaka kanini ndeciria gukoraga ri kiciragia ngwa ni samehe ndeciragia ndikorage no ningi ndona ngona atiriri haria ndakona gakua ri ati nigetha njoke ndiurage tondu no nginya ngihakishe ni gakua ri ni nguigua ruo ruingi muno na ndingihota kumiriria kuona kari gakuo ni rikendete ria mwiso ri tondu ndonire riu ndi ndona nduma ngiona riu ta ngoma ni ndaranyenda Ngai ndaranyenda Ngai ni ndanjiguaga nie ngiciria nguoya kana gaka thie tukaruge rui nako tondu rakanyita kana ndigakue mugongo twaruga rui ri nona tugukua ithuothe na riu ndikumenyaga gikuona nie ndani no gukorwo ngikua riu iyo niyo ndonete iri option iria njega muno na riu nigetha nginye hau ri ndaniana mwana holiday mwana ni acokio na twambicana na baba wao na ni arega kumurihira cukuru na njira nditinie ngumubanga na nie mwana agicoka mwana acoka ri ngikahura ri namnya ni kana ga 4 years atiramenya wega na uru agatejirie lamba mimi na yeye arusha ulimi yake hapa ngimuria eu ndirahota ngina ku understand ngimuria ati nini mama ebu ati alifanya nini yeye arusha mimi kidole hapa akageka umu akaiga guko kumwe haha ona Ngai githa ici ndigeka guko na ndiendaga ngina ku na kaombea hiyo story kasahau ati agaikia gukara kamwe kanua na kamwe agakahikia guku alafu riu no akimrusha ulimi sini kama kumlamba kana kauga kijiro ugu ngeigua ta ngukua kirira hindi no nyumba ni weno ndikuhingwira hingwo ndina depression ya my agent ngiandikira mundu ucio message ngimuria no gwika nginya mwana waku you are so inhuman ndajokirie message ngihurira cousin yake utari Kenya ngimuhe uhoro ucio ringi we ndonire tari undu munene ngicoka ngihira sister yake ucio my daughter toya mwana umuthie nake agakwira uria baba waramwikire mwana athiri akira sister yake uguo ngihurira muka uyu wa mundurume uyu ngimuhe uhoro ucio
akinjira tetiga anga kini nguthi kwaria nake na nigukuhurira uguo niguo atanjoire thimu tene na tene oyo riu waumire nyumba ni undu wake niendete mwana wakwa akiuga no na mwana ni amwendete tondu ndamistreetagi mwana tondu mwana ungikoo kimumistreet ndangitikira guka gwaku ringi no ndamistreetagi mwana wakwa ona nikamwendete muno koguo nangimuheana ri ndamuheanaga azin mutumia uyu ndaragatesa ona gathii kuwi gwake tondu mundu meni akiumire gwaku gwitu kuria tuikaraga na agithiru nake bado gugikara kwa mutumia uyu nona riu koguo mwana agithire athia kwa mutumia uyu ona mutumia ni akumugurira nguo na agagakua wega koguo nie ndirai na wasiwasi koguo mwana hindi no arekwo uri mutumia ari wira ndari kuo tondu na juzi niguo ndirakorirwo tweciria kaundu tukiuria mwana ucio na cousin ucio wake online ndimuhurire video call akiuria mwana atiri baba akikufanya hivyo ulikuwa na nguo akimwira hapana yeye atoa mimi nguo no menye nie ndieciretie nginya kuria mwana kana na nguo tondu ndaremirwo ni kumiriria nie ngirigwo riu na ndi ngurora ndire nginya mbeca ngiuria mutumia ungi atiriri office cia ciana cikoragwo akinjira Westlands nginya fair ya guthi Westlands mandire nitakuohwo ni ngoma ngiona nginya fair ndire ogo cia irio ndiriri ocie fair ngukiruta ku nginya guthi Westlands nina riu nitiguo ndakiria mutumia wake ngiciria ringi ni yako guka nondu akindeithie gutie mundu wanjirire mani uhoro ucio wangia ndaremwo ni kwira anyone ndaremwo ni guciana anyone maundu makwa mothe ni gutura ndirite nyumba ya hingwo ri ni ndathie gwetha gwa guikara kuria ndathie ri no ndirateseka ti ati ndi sawa na ndeciria uhoro wa mwana ndeciria kwira mundu ri ngaremwo riu no gutura ndiraga no rwetha hakuririra okaga ndikwene ngariguka nguthi bafu ngariguka nguthi gwihitha ku irima riri kunyambe ndire tondu riu ndirari na ruo ndina ruo itangihota kwira anyone ruo ruru tiga Ngai tu njiraga na riu ngakinya ngona nginya Ngai tata nginjua ngarigwo niki ndiragererio maundu ma maritu Ngai arana muciana ciakwa cikigero nie na nie ni ndirastruggle mundu to ni arenda gukoma na ciana ciakwa nginya mwana wake thakame yake riu gaka ri niko ganyumanirie biu gaka kanini tondu ndi expectagi no eke ona agithie nduga ru ni mwana wake no angikimwika uguo ndungi expect mwana wake rila mwika uguo ringi nguga ringi ekaga uyu munene uguo tondu ni wa kwa wako kihika nake ndi expectagi no eke mwana wake uguo na ungimona mwana ucio ni akoragwo akitua ni amwendete muno no tondu na mwendete uguo ndamuteithagia na anything no anyita ona ogone nguo ta icio muhiki ucio wake ni woguragira ringi mwana wakwa athiete kukono ni okana nguo njeru ni muhiki ucio oguragira mwana ucio anampenda actually anampenda hata akona watoto wawili boys ana kasichana sababu cia nikiendete kairitu waka gako uguo nako ni kamwendete yu mundu mo ndariga gwatiriri ruo ruru aragereria ri tondu ni agereria ruo ruingi onake ruingi muno ri nginya rwa kwenda gukoma na ciana ri ekaga uguo ni undu wake na ngacoka ngarigwo atiriri riu nacio ciana ici ciakwa ri tondu twathiururuka uu ri tukumirira kumarigiririo baba witu ndakiria aciari ake ni nani hana ta mundu tari muciari tondu ona gutikire mundu ingithie nduririe maruka na ndiri kana njethe shoulder yako lino ngoro nao brother yako ari uria watigirwo ri anakwanga malevi sister yako ni akihikire ari okairitu kanini ucio nake ndingithi kumurira ona niwe munini wakwa njuga gaikare na thayu na ciana ciake na ku ni ingiririra u ni ngorodi ni na ciana ciakwa turi ageni au baba witu nake ri ni mugeni wao tondu ndari brother ndakiri sister ndari mbere ndari thutha wow, so painful. Ni uma kwa muthuri ucio wathie Umoja story eno yaku ni yajokia thi muno and I'm sorry our fans ni wathie Umoja watwira horo wa growth iyo era grow mwiri-ini ni wire to bia iria ungibatara guthie kurigito
thaa ici at the moment ndiĩrĩtwo tondũ rĩrĩa ndarĩ follow up na clinic ici cia Kenyatta rĩ nĩ hĩndĩ nonagwo itarĩ wĩra ndathiĩ ndĩrerwo anga ukikuja clinic wagĩrĩirwo nĩ gũka kuona gynecologist Kenyatta ti free thaa ici ndĩ Kenyatta ti free nĩ 1500 icio kĩongerere fare tuge nĩ 2000 ndĩraruta kũ hĩndĩ ĩyo nĩguo nyũmba ĩrahingwo hĩndĩ ĩyo na gĩa kũrĩa ndũraigua ũrerwo fare ya gũthiĩ Westlands gwa children's no kerwo kũu ndũrĩhagio kĩndũ no nginya fare ndũngĩ afford no nyende rĩrĩ okay no ndĩna mbica cienyewe ndĩna mbica nĩ ndahũrĩtwo mbica na ĩkĩonekana ĩgĩtwo scar endometrioma na ndagĩtarĩ ũcio rĩu ndakĩarĩtie nake rĩ akĩnjĩra rĩu ĩno no ĩrutirwo ĩtige ndĩgagĩkũre rĩngĩ gagĩtuĩka cancerous mũico wa marigĩrĩrio na ngĩkĩtĩkĩra tu tondũ rĩu ngũgĩka atĩa no rĩu rĩ ndikĩrĩ na ũhoti rĩu niĩ ona ndĩrera Ngai amĩeherie tondũ arĩ no wĩtĩkio ndĩrera Ngai nĩ njũĩ nĩ wĩkaga nĩ njũĩ nĩ ũhananagia rĩngĩ Ngai nĩarĩkĩhonia na reke njuge niĩ nĩ ndetĩkĩrire kũhonoka nĩ kũrigwo kana rĩngĩ he ũndũ Ngai endaga ndĩmwĩkĩre na nĩkĩo rĩngĩ ngeragĩra rĩngĩ mwaki ũyũ wothe ngiuga rĩu niĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũgĩbuata Ngai tondũ ona kuma tene ngĩtuire ndĩmwendete tarĩu ona hĩndĩ ndathiaga gwetha mbeca na njĩra icio njũru rĩ ona rĩa mũico nĩ kwĩra nderire Ngai niĩ ndigathiĩ rĩngĩ no ngo ndũkahe ciana ciakwa gĩa kũrĩa rĩ reke njikare ũguo ngiuga ndigathiĩ ndikahũra ũmaraya rĩngĩ na tondũ niĩ ndũrangenia thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ na ndireigua atĩ nĩ nyendete rĩ ndikaruta ũguo rĩngĩ na ngĩtiga na ũhoro ũcio ũgĩkinya mũico hau no rĩu harĩ hakinyĩte rĩ ngarigwo mĩrimũ ĩno mĩritũ ũũ rĩ mathĩna maya kuma mũndũ aciarwo rĩ yani kuma wĩ mũnini kinya nĩ wakũra thaa ici na mĩaka 40 no mathĩna nĩ ũragereria ciana ciaku mwaki nĩ ũndũ wa mathĩna ngakĩrigwo tokorwo hakĩrĩ ũndũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka kana hakĩrĩ magongona njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ndikĩonete mũndũ wa kũnjĩra nĩkĩ ingĩkorwo njĩkĩte kana nĩ atĩa twekire nĩgetha tũkorwo nĩ kĩrĩro kuma ũnini nginya ũkũrũ-inĩ na tũrerekera kũ where we heading to nĩ kũ mũndũ angĩta kwao mwĩroreri nĩ aratũigua thengiũ mũno mwĩroreri nĩ gũtwĩrorera nginya ihinda rĩrĩ nginya haha tũkinyĩte na Ngai akũrathime mũno okay ndigwĩciria nĩ ndeka story teno no nyende wĩke atĩrĩrĩ twĩragwo prevention is better than cure nĩguo na nĩ twanaigua cases cia tũnyamũ tũnini tũ growth tũkaga gwĩkĩrĩrwo mũno tũgatuĩka cancer na you are warned by the doctors atĩ no ũthiĩ nginya handũ growth ĩyo ĩtuĩke cancerous no nyende ũhe mwĩroreri namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra mũndũ ũngĩenda tuge ũthiĩ wĩkwo ka-surgery kau ka growth kau karutwo na mũndũ ũngĩenda nginya gũbuatĩrĩra medication yaku tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno ona nĩ kaba wagĩkira kĩndũ ona nĩ kaba ũrĩage after thikũ igĩrĩ no ũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩna andũ marathimĩtwo na mbia nyingĩ mũno na matũraga marĩragio nĩ ndwari no nyende ũhe mwĩroreri namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda nginya kwaranĩria nawe mũndũ tuge ta rĩngĩ wĩna wanahĩtũkĩra thĩna ta ũcio ta growth ta ĩyo ũrĩa ekire no nyende ũmahe namba ya thimũ okay namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 57 54 07 kana 0793 033 171 na ĩrehaga Peris Gĩkandi cokera namba icio rĩngĩ 0713 54 57 sorry 0713 57 5407 ĩreha Peris Gĩkandi na ĩyo ĩngĩ nĩ 0793 033 171 ona yo ĩrehaga Peris Gĩkandi hena mũndũ ũngĩciria horo tondũ wĩna mwana mũnini arathiĩ cukuru wĩna ũcio ũngĩ wĩ cukuru bado githagario cukuru kanini rĩ ũyũ wa university arĩ cukuru nĩ hĩndĩ arekire Ngai nĩ mwega
nä hä arekire rä u kä geranio gä kä nä hä areka this week the other day no tå rakä rä hire ta special exam na rä u nä hä ndä arakä ra fourth year akinjira baba yangu shika mimi hapa narusha mimi kidole kwa masikio na ingine kwa mdomo na yeye lamba mimi kai tirira no amunyitire tondu mwana ucio na no arakiriha nyumba undu ucio no mwana ucio no arenda kuria ndungienda kuigwa mwana to cio ringi ni aumite kuiya ati tondu ni akihutire mundu ungimunyitirira Ngai no amurathime ara wena gaka kanini gaka nako na ndiragatwara cukuru tubeca ndirari na tuo ingira mutwarire cukuru ri ndirambire kuriha thiri uria wa nyumba iria yahingitwo na ndirahota guthama ko kana gaka ndiragatwara cukuru koguo tukihingura cukuru ri turio nyumba na no ndirakihoka Ngai andu no mangikinyitirira njige kawira na makihoera nigetha gatigakigwe no ni njitikirite ni njui I'm delivered thaici na mahoya macio na uguo wahonokire Ngai ungeneana wira ucio kwi Ngai Ngai ni akutwarithia o wega diwe igiuga atenie gwiciria nyambirie interview eno na githeko kiingi ndikumenyaga tugukinya handu hau hagucoka thi githemba kiu no nejwe inywe mafans a Castro Media twananyitirira andu aingi twanateithia andu aingi twanathie kundu tukanyitirira andu na ginya ona mundu utari na thi na uguo munene tukamo support tukamo show love no nyende namba yo twaheana nigumikira haha screen-ini namba yo twaheana ukorwo ugi communicate na madam uyu no wage bia no wage kindu gya kumutumira no ciugo cia kanwa cia kumumiriria ni cia bata muno ginya na kumuhoera na ginya na kwaranithia nake tu uigue uria arathie na mbere ungikorwo wina kindu winakio ungenda kumusupport nakio kumutumira angikorwo ni bia ena mwana cukuru ena kana gaka kanini gatingirete cukuru ona tungikiuga gaka kanini twambe tukaingirie cukuru ri ithe mami wao ndagugikena ni undu ucio no nyende muno tu support family no nyende tu support madam uyu muno nguria atiriri maundu macio mothe ni mahanika macio mothe wanjira muthuri uyu ri mwene mwana uyu ri ni murekeire ni muthuri mwene mwana uyu ri ni ndaugire atiriri no na ihinda riri ndirari nario riritu ginya ndingiona fair ya guthi ginya ta kugwa ciana kumuthitanga ni riria ndauga ni ngwiiturura ri ndaugire ni ngwiiturura Ngai angirie maithori nake Ngai andihanirie ni tondu mutengerio na mutengerania ri gwambiriria ku niki ndi nakio ona thiku icio ona macira no mbeca nie niki ndi nakio gutire kindu ndi nakio gutire uhoti ndi naguo na ndirakinyite nginya ni undu wa uhoro uyu kwaria uhoro uyu ri akahana tarenda riu kunyingirira riu gatuikaga no uria ndakwira ati mundu atuikaga niwe wina mahitia wina narcissist atuikaga niwe wina mahitia no ngimera nie ndirarugama na ngurugama na Ngai ni tondu Ngai ni kuri Ngai wa kihoto no ongo kuria mukuigwa guthie no muthie I'm very ready guthie go present mwana wakwa auge ona ngioya hingirwo na kuu tondu nie ndire mutumia mukiigwa ati no fundithie mwana tu maundu ta tu ati thio kauge tu maundu ta macio ni maundu mutumia atangika ningio ti mwana wakwa wa mbere na ti kuga atiriri ati riu tondu aya angi ni nderete ri ona uyu no ni mo ni kurera ndingire mo ni kurera no anyita ndingire mo ni gwito nginya ngoro na muthuri ucio no anyita ria ndagire kumanisha koguo no athie kuria guthie kana I just feel ndenda tu forgiveness nigetha nake Ngai akinjohere ringi kuria nani maria mothe ndanika na kuria guothe ndanagerera ndingienda gwitanio nake ona hanini ona no nyende gubunja mathabahu katikati yake na mwana wakwa na kumania na hau ndakona mwana wakwa ringi no angariria agakiendere mundu mugima no anyita tondu ndingienda gukorwo handu turanyitanira nake ringi tondu ndironire riu ucio ni ungituma ngwe kwanza kugerera ciana mwana to ucio mwiki tondu arahenda gitu wea ni amuikia moko ni amuikia rurimi what else where was he heading next ingekuwa ni kitu moja mbaya so siwezi mpatia mtoto tena na
sina kazi yake, na yeye akisikia nataka kuendelea na mimi nilimset free no ageigwa no ni arona undu utari wa maheni ageigwa tangienda guthie mbere ri no athie nie ndingimugiria kana atia ndumugwetete no na ndingimugwetete no gukorirwo hena mundu muwi na ana kumenya mwana hikania na wana share story yo na andu aingi nie no njuge gwamba njuge atiriri maundu macio mothe twarie haha ti murugamo wa Castro Media maundu macio mothe twarie haha na rugano ru ti murugamo wa Castro Media ni madam uyo araiguire reke aiturure negetha ngoro yake at least Ngai amugirie maithori na kwina andu na kouja mahitukagira maundu maingi na moru ginya gukira maku nie advice ire ingihe mundu ni riri hindi ria twaciaragwo no mukorirwo mwaciarwo mwe mahatha na mutingikiuma muri othe hamwe hindi ria mundu aciaragwo wiki ndukanetekire ukinyirire handu ha matua magikuo ni undu wa mundu mwana cemania guko mundu aciarirwo na njira yake no nyende muno Ngai ni akoragwo na gitumi kia kila mundu kumurehe guku thi no hoye gukira hena pastor atwirire muthenya wa Sunday ati ndungikara kihiko-ini urahinyiririo ukue ati tukuganage tugege ucio akwa woria wa kihiko utikoragwo na woria wa kihiko akikorwo we ni waigua ni kiare mari utigane nakio atakire o muhaka ningi andu moraka kuhikania mumenyanaga muri andu agima tondu gutikire ciana cihikanagia ungiona mundu ni akinya kuhikania arahikania mundu mugima kana kuhika mundu mugima o ta uria ngugite hau no nyende tukunyitirire mwana athie cukuru tondu mwana guikara cukuru ihinda riri guikara mucii ihinda riri ciana ingi cie cukuru ri ona ni mundu ni aremagwo nginya guthie na mbere na muturire no mwana cukuru at least ni ukuhota nginya gwiciria na uhoro wa surgery iyo tugukiaragia uhoro wayo tondu ndungikenda ningi ati uikare after 1 year ri gukorwo mwana ucio wa miaka ena ri akiri na nyina ni akuire ni undu ningi wa kindu ungiahotire kugiririria no nyende ucokere nambari uria mwisho tukirikiriria tondu rugano ruru ni rwa ndehe thi kaundu we cokera mahe namba okay namba yakwa ni 0713575407 ikarehe Peris Gikadi na ewe ege ni 0793033171 ona yerehaga Peris Gikadi okay na tukihoere mwana ucio cukuru university wa jira Moi University Eldoret Annex kune kwa gwito kogwo ni njoi cukuru ga muno makiria tumuhoere nake ariki na hau akinyete Ngai amukinyetie hau ni kwenda gwake na guthoma na mathina macio nake Ngai arekire ona hinya na ona aya angi no guguthie gukiagiriraga na ginya uhoro wa wira ni twerwo wina ni watwira ndungiruta wira murito ni undu wa operation yo wekitwo ya spine na angikorwo ningi he mundu taringi wina idea kana information ya wira utanginoga wira utangituma uturwo ni mwiri no uhure namba yo no waranirie na Peris negetha uhoro yo ugituike wa kwagirira ndiwe kana hena undu tutigitie ndirona tari kurikia turarikia no njire atumia ingi aria maragerera kihiko-ini maundu ta maya nie ndoka kumenya when it's too late riria riu hanite tari gukua ndirakua riria nginyite mwisho wa gukua mundu angikona anga kihiko gitira work out no kona mundu wina tumaundu fani ta uhoro wa ciana tocio kaba kweherera tene eke tutige kuga tutie na gwa guthie hindi o ndingiamenyire ni undu wa depression na kuhonga nginya ni ngoma no tha ici niguo ni nyathithie kuhinguka maitho ngakorwo ngimenyanga mundu ndagirwo ni gukora agieterera ikinye hau too late na atumia aya turahikiririo ciana ugakora ciana muci tafadhali mama wa kambo wacheni tu kwa na roho mbaya jaribini tu mfanyie wao watoto urahisi kwa maisha yao hao watoto wanalewa na mama wa kambo wanapitia vitu ngumu na Ngai ni ari murathima ni kurashia na ciene wega na akarathima cianyu oguo mwakiaririo inyue na arume rekei
tweherie ciĩko cia ũnyamu tondũ arũme nĩmakoragwo na ũnyamu mũingĩ mũno na no ti othe meciria magathũka ta rĩngĩ na mũndũ ta ũcio na tũthiĩ kwĩ Ngai nĩwe akoragwo agĩtũhe solution ya maũndũ mothe marĩa tũkoragwo twĩ namo na nĩ kaba mwena wa Ngai niĩ nguga kaba mwena wa Ngai arũme tũikare mwena wa Ngai hena maũndũ mangĩ ta macio ũtangĩciria na ningĩ mwana wĩciarĩire ndigwĩciria no wende kuona ũru hena andũ aingĩ mũno nginya maheanaga mĩoyo yao nĩ ũndũ wa ciana meciarĩire koguo hangĩkinya handũ atĩ he mũndũ ũreciria gwĩka mwana wake eciarĩire ũru ũcio mũndũ ndarĩ mentally stable no either akorwo nĩ ena thĩna wa hakiri kana nĩ maroho moru na nĩkĩo ndakiuga tũgĩcokerere mwena wa Ngai hatirĩ na nganja tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndakena mũno na angĩkorwo nĩ wona video ĩno nginya haha tũkinyĩte na ndũrĩ subscribe ngakũhoya ũsubscribe na ũhinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ta ĩno na iria ingĩ nyingĩ ũgakorwo wĩ wa mbere na kuona niĩ nguga Ngai amũrathime mũno na reke tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ niĩ ngetwo Timo Castro.